wasi onagete asamane siaku onani karoni ditora yo ona matora makuga saga ona ke mana no kajagiro nani wa yo kirigiro yo matora me magu
Ugicera cera iguru riakwa na mathina moka rugendo-ini ndutumaga ngere iguru riamo. Ugicera cera iguru riakwa na mathina moka rugendo-ini ndutumaga ngere iguru riamo. Karibu katika nyumba ya Bwana siku ya leo, na tubarikiwe pamoja. Bwana asifiwe. Tutaanza ibada yetu ya siku ya leo na wimbo Utheri wa Karima-ini. Utheri wa Karima-ini uiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Utheri wa Karima-ini ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani ngakĩria tawa na ũnindĩre nduma, ndaninga rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na kũina magĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ guone gũkũ, ũhumbe gĩkeno gĩaku, hotage gũgũkenia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke, meciria ma ngoro yakwa nĩmahũcũthĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Mwathani nĩũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. No rĩrĩ, wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte nduĩke ũũ ndariĩ, naguo wega wake nĩguo ndakinyĩirio, ndwatuĩkire
watuhu no ni ndarutire wira nginogagia muno gukira acio angi othe no ti ni ndarutire wira ucio ni Ngai tini ndarutire wira ucio mwega wa Ngai ucio wari hamwe na nie warutire. Mwathani ni twagucokeria ngatho rucini rwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twoka mbere yaku rucini ruru Jehova tukienda Mwathani kurathimwo niwe ona gucokeria ngatho ni guikarania hamwe na ithuĩ. Ni wega Jehova ni tondu wa gutumenyerera kiumia kiu githirite. Twari ha muthenya wa Sunday ithe witu ni gutwikite na gukoneka maundu na andu Mwathani magakua. No ithi Mwathani ni ututigitie tugatwika matigari ma muthenya wa umuthi. Amukira ngatho kuma ngoro-ini citu rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukiambiriria service ya muthenya wa umuthi reke utheri ucio waku twarire thiini wa ngoro citu Mwathani tugithoma tukiina Mwathani na tukihunjirio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na uria Mwathani matakinyite ithe bitu giturathimora turathimaniri hamwe nao ona aria matakuhota guka thiini wa Kristo Jesu. Uguo niguo twahoya ningi twacokia ngatho. Amen. Praise and worship team. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, mamuna adora mwe serious. Mwagi wa shira niki. Bwana asifiwe. Amen. Hey, kwanza shikiria. Na watu wako serious sana. Dogithi kwa Ngai yoguo we serious yoguo. Niendaga at least kambo fago. Tagithi andu atatu ukimeraga we no ya go smile. Ukimeraga no ya go smile. Nyumba-ini ya Ngai. Tutiroka twina heho. Tutiroka tukimakagio ni maundu. Turoka tuinire Mwathani. Hallelujah. He, uragioka kwa Mwathani wina heho atia no nginya uki ucanjamukite ini uria haiya wapi makofi na vigeregele Luka makofi kwake Yesu. Kwaya hamruki sitaanza mpaka kila mtu nione anarukia Yesu. Padisha hiyo ki, padisha hiyo ki, padisha hiyo ki, padisha hiyo ki. Wapi vigeregere? Yeah, kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana wa mabwana. Oh, kuna kuruka pale katika lile jina. Katika lile jina. Kuna kuruka pale katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana wa mabwana. Hakuna baraka pale katika lile jina. Baraka pale katika lile jina. Kuna baraka pale katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana wa mabwana. Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu Bwana wa mabwana. Hakuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana wa mabwana. Oh, kuna neema pale katika lile jina. Kuna neema pale katika lile jina. Kuna neema pale katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana wa mabwana. Oh, jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu Bwana wa mabwana. Yeye turuke kizayuni. Turuke kizayuni. Wewe. Turuke kizayuni. Tucheze kizayuni. Tucheze kizayuni. Tusifu kizayuni.
Sayuni. Toroge Sayuni. Toroge Sayuni. Kila mtu tuone. Ruka. Wacha kusimama. Baby
Atunugerera tugikunuka na matire matekia teteme oga ya Ngai nĩ ũmaga mbeũ ya Ngai nĩ yoga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ yao mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka oko gagoka gũkũ hoya ũteithio arĩa magũthithĩkire nĩthĩna nao maranyaria ũgĩkaga mbeũ ya Ngai nĩ ũmaga mbeũ ya Ngai nĩ yoga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ yao mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana wake okainda kĩriganĩrwo mũndũ mũthĩnĩku akamwĩyenera mbeũ ya Ngai akamĩmenyerera mbeũ ya Ngai nĩ ũmaga mbeũ ya Ngai nĩ yoga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ yao mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai aikagia mĩguĩ yake akahuruja thũ agacirurumĩria nduraya mbere ona makarame mwaki icoka cia Ngai wakwa ĩtwaraga mũtũũro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa wega magũrũ makwa ihenya ngategera ta kahiga ya mũgombe ĩtwaraga mũtũũro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa wega magũrũ makwa ihenya ngategera ta kahiga ya mũgombe kila mtu rukaini wewe Naroga ruka haya zunguka wapi mikono juu twende nyuma twende Ediodite na guoko tikarage nawe ekue ya mote wakwa meho abatikarage nawe mathina mote egana onaire kuhotana mwathani Amere, na wendo.
kwenda kuona iriwa Ukikona muthamaki tukireirwo ni thuga cingata ritwa riaku mwathani rirogocwo ritwa riaku nitwariteha ritwa riaku nitwarinanaia uyu ritwa ni hinya na wendo uyu ritwa ni uhotani wewe Ngai muthemba mwega wewe Ngai utahotagwo we niwe Ngai twarira kuriwe ritwa riaku rirogocwo mwathani ritwa riaku nirikirite maritwa mothe ritwa riaku riaragia manene niwagiriire mwathani niwagiriire Jesu niwagiriire kihoti wa mothe Jesu nitwagutia Jesu nitwagutia Jesu nitwakwambararia Jesu niwagiriire amukira ngumo na ugoci amukira riri na gitio amukira unene wothe ngumo riri na ugoci ni ciaku. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord. Rikantaya zekere bobozaya rikanda boro zeke babantaya. You are worthy, you are worthy. Rikontoro moria bazakaya rikentere bozikere mamazaya riando boshikere bobozaya. You are worthy, you are worthy. We give you glory. Somebody worship the Lord. Somebody worship the Lord. Somebody worship the Lord. The presence of the Lord is here. And he is doing mighty things. Yes, Jesus. Oh. Oh. Oh, come on, Annie. Oh, come on, Annie. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus, we thank you. Jesus, we thank you. Jesus, we thank you. Yes, Jesus. Yes. Yes, there is power mighty here. People are receiving in Jesus' name. Oh, my. Jesus, we thank you.
Ojigwere tha mwathani, ojigwere tha. Ugicere andu aria angi ndukahituke. Jigwera tha, ojigwere tha mwathani, ojigwere tha. Ugicere andu aria angi ndukahituke. Tuthine thayo, thayo ngoro-ini, thayo wa Jesu niguo ndaho ya ngoro-ini no riũkio waku. Tuthine thayo, thayo ngoro-ini, thayo wa Jesu niguo ndaho ya ngoro-ini no riũkio waku. Tuthine thayo, thayo ngoro-ini, thayo wa Jesu niguo ndaho ya ngoro-ini no riũkio waku. Tuthine thayo, thayo ngoro-ini, thayo niguo ndaho ya ngoro-ini no riũkio waku. Mwĩre thayo, thayo ngoro-ini, thayo niguo ndaho ya ngoro-ini no riũkio waku. Tuine thayo, thayo ngoro-ini, thayo wa Jesu niguo ndaho ya ngoro-ini no riũkio waku. Nawe mũrũ wa ithe witũ Jesu arakwĩra, niĩ nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo, na nĩgũkua ũkuĩte, araũka ũriũkie maũndũ marĩa gũkua. Tuine thayo, twahoya thayo, twahoya thayo niguo ndaho ya ngoro-ini no riũkio. Tuine thayo, ngoro-ini, thayo wa Jesu niguo ndaho ya ngoro-ini no riũkio waku. Chukua mkono wako wa kulia, chukua mkono wako wa kulia. Huyo mtu wako on your right hand, hold his hand or her hand. Mwenye ako mkono wako wa kulia, shika mkono wake. Mwenye ako mkono wako wa kulia, elder shika huyo, huyo naye ashike huyo. Mwenye ako mkono wako wa kulia. The Lord is saying that today we are going to open doors that have never opened in the name of Jesus. We have been stagnant for so long. Our parents have been sick for so long. Our brothers and sisters have been here for so long, sick. We are trying to pray, but there is no breakthrough. You have a minute to declare a word to the one that you are holding. In the name of Jesus, open up your mouth. Pray for that brother or sister. Tell the Lord to open doors for him or for her in the name of Jesus. That is what the Lord is doing today. You may lack any other thing, but today we are receiving the breakthrough. We are receiving peace that comes from above. Open up your mouth and declare the white doors open upon your sister. In the mighty name of Jesus, declare the fire of God. Declare the move of God in his life. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ĩra Mwathani wenda mĩrango yake ĩhingũke. Ũmũrathimwo nĩ twarathimwo. Yes, Lord. Tell the Lord to do something new. To put a new song in his mouth. Ĩra Mwathani amũcokerie kĩrĩa gĩothe kĩrarĩtwo nĩ itono.
kira giothe kiraritwo ni ndahi Mwathani amugirie maithori Mwathani amuhe gutherema Mwathani amuhe guthie na mbere Mwathani atumire ariganirwo ni mathina make. The Lord is doing a new thing. Tell the Lord that you want him in his life. Mwambie Bwana mtendee katika jina la Yesu Kristo. Something is happening today. Some burdens are being relieved today. In the name of Jesus. We are receiving a new power. We are receiving a new power. Yes. You may not see it, but the Lord is saying, and behold, doing a new thing. The power of the Lord is moving from every corner of this house. And people are receiving in the name of Jesus. People are receiving their breakthroughs in the name of Jesus. Some businesses are coming back in the name of Jesus. Some families are being restored in the name of Jesus. Some sicknesses are going away in the name of Jesus. The Lord is doing something new. The Lord is doing something new. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Gaisya nangoni siamenyire niwe muthamaki. Riria warekere maine iguru. Wasinire igongona ria Elija na mwaki munene. Gaisya bali ciothe ukire. Gaisya ndagoni nĩ ciamenyire niwe muthamaki. Rĩrĩa marĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene. Ngai cia ndagoni cioinĩkangaga icunjĩ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, ĩtirie hinya waku. Ngai cia ndagoni cioinĩkangaga icunjĩ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ, nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ ĩngĩigananio nawe, ĩtirie hinya waku. Ngai cia ndagoni cionĩkangaga icunjĩ. Afilisti nĩmataire ithandũkũ rĩa Mwathani, makĩrĩiga hema-inĩ ciao, makĩrĩiga ngai cia ndagoni ciakomaga. Ngai cia ndagoni oya moko maku wĩra Ngai gũtirĩ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Tũroiga gũtirĩ. Ĩngĩigananio nawe, ĩtirie hinya waku. Ngai cia ndagoni cionĩkangaga. Oya moko maku uge gũtirĩ, gũtirĩ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ. Ĩngĩigananio nawe, ĩtirie hinya waku. Ngai cia ndagoni cionĩkangaga icunjĩ. Afilisti nĩmataire ithandũkũ rĩa Mwathani, makĩrĩiga hema-inĩ ciao, makĩiga kũrĩa ngai cia ndagoni ciakomaga. Ngai cia ndagoni twoe moko tuge nĩ mĩhianano ĩrĩkũ? Tũroiga gũtirĩ. Ĩngĩigananio nawe, ĩtirie hinya waku. Nĩ ngai cia ndagoni cionĩkangaga icunjĩ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Tũroiga gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ.
rĩaku Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega Ngai witũ gũtirĩ tũngĩiganania nawe no nĩ tũgoce rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twauga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki mwega nĩ twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ ũndũ nĩ tũkuonete ũrĩa twaranĩte na ithuĩ Jehova wiki werĩkĩtie gũthira nĩ tũkuonete Mwathani na rĩu nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twauga nĩ wagĩrĩire ithe witũ wa igũrũ na rĩu nĩ tuoka mbere yaku Mwathani tũnyihĩte Ngai kĩhera mehia marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte Ngai nĩ tũkũhĩtĩirie na tũgathiĩ na njĩra itagũgũkenia Mwathani na rĩu nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai Baba nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe nĩ ũndũ tũrĩehia mbere yaku mũthamaki mwega na nĩkĩo twauga nĩ wagĩrĩire tondũ nĩ wohagĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩririkane ngoro citũ rũcinĩ rwega Ngai ũtuonekere na ũtwĩke wega Mwathani Ngai witũ tondũ ũrĩ na hinya na ũhoti Mwathani nĩkĩo tuoka mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwega Ngai tũhũtĩte na tũkanyota nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai na rĩu Ngai witũ gĩtuĩke wa gũtuonekera Mwathani tuoka nyũmba-inĩ ĩno yaku tũkuanĩtie Ngai tuoka nyũmba-inĩ ĩno yaku twĩna moritũ maingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai witũ twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai ũtũiguĩrĩre tha nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtwaũra Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ tũbatarĩtio nĩwe mũno makĩria Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani thĩinĩ wa kanitha-inĩ citũ Jehova thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani Ngai witũ nĩ tũbatarĩtio nĩwe Jehova mahinda maya tũkĩririkana bũrũri ũyũ witũ Ngai nĩ twauneana moko-inĩ maku Mwathani awa mũthingu rũgama tuĩonanie Jehova aria kiugo kĩmwe tu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩgetha Ngai witũ wonekane Ngai witũ roho wothe ũrĩa ũratawala thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai witũ tuĩka wa gũtwehereria tuĩka wa kũmwagithia kĩene Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrona shaitani ndarakoma Ngai no ĩndĩ Mwathani tuĩka wa kwambararia bendera yaku nĩgetha tuĩke wa gũcoka rungu rwa magũrũ maitũ Ngai witũ nĩ tũrona andũ nĩ maraninwo nĩ tũrona andũ nĩ mathirĩte Mwathani Ngai witũ igĩrĩra tu Mwathani igĩrĩra tu thĩinĩ wa president Mwathani igĩrĩra tu kũrĩ Mr. Raila Jehova Ngai nĩgetha Ngai witũ onekane Ngai witũ thamaka tu thĩinĩ wa ciarĩ Ngai nĩgetha mahe wendo Ngai witũ rĩrĩa marona thakame ũrĩa raitĩka Ngai awa mũthingu matuĩke a kũigua kĩeha Jehova Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ we nĩ wonaga Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũtaramenya Ngai witũ ũrĩa kũrathugundwo no ũramenya no we wĩna kiugo kĩa mũico Jehova thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai witũ ithuĩ twĩ ciana ciaku twarũgama ta bũrũri Mwathani Ngai witũ nĩ twarũgama mwanya-inĩ Ngai ithenya rĩa thirikari Mwathani ithenya rĩa upinzani Jehova Ngai ona ithenya rĩa andũ othe Mwathani Ngai witũ nĩ twahera twĩ mbere yaku nĩ twahera nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ twahera nĩ ũndũ wa president witũ nĩ twahera nĩ ũndũ wa Raila Mwathani oi Ngai witũ nĩ twagwĩta tu Ngai wonekane na wĩke wega Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ we wonaga hitho-inĩ onekana na wĩke wega Ngai nĩ tũĩ nĩ ũkuonekana Mwathani ona maandamano macio maharĩrĩirio mũthenya wa Jumatano Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagwĩta mũthamaki mwega Ngai witũ nĩ wekaga maũndũ manene wanarũgamia ithe witũ wa matu-inĩ ona rĩu nĩ twĩ maya no ũkũrũgamia Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ reke tumaringwo nĩ tha Mwathani reke tumaringwo nĩ tha Jehova Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio tondũ wĩ Ngai mwega nĩ thengio nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Ngai witũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe nĩ twauga nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe Ngai Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twauga nĩ wagĩrĩire Mwathani igũrũ wa ciana citũ Jehova Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ kũrĩa irĩ macukuru Mwathani ona irĩa irĩ mĩciĩ Jehova Ngai awa mũthingu nĩ twamaneana na kũrĩ we nĩ twarega ciana citũ kũhũthĩrwo Ngai nĩ twarega ciana citũ kũhũthĩrwo Jehova Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ ũka nĩgetha wĩke wega Ngai witũ ũka nĩgetha wĩonanie Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
nĩ wega Ngai tondũ ũrĩ na hinya. Ngai witũ nĩ wega tondũ nĩ wagĩrĩire. Ngai witũ nĩ twagwĩta tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Musa nake nĩ augire ndangĩhota gũthiĩ atarĩ nawe. Ona ithuĩ tũtikuma ha tũtarĩ nawe Mwathani. No nginya twanjanĩrĩrie nawe Jehova. No nginya twanjanĩrĩrie nawe Mwathani, nĩgetha Ngai witũ tuĩke wa gũtũhotanĩra. Mbara ĩno nĩ nditũ Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twahoya tu Mwathani ũtũrũĩrĩre Ngai, tondũ nĩwe mũrũi mbara mũnene Mwathani. Gĩtũrũĩrĩre mũthamaki mwega, na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo Mwathani. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaririkana kanitha Mwathani, ũrĩa wothe ũrakũgoca na ũgakwambararia, ũrĩa ũrauga nĩ wagĩrĩire Ngai, twauneana moko-inĩ maku Ngai. Tũkĩririkana ũyũ witũ Asuciani Jehova, twauneana na kũrĩ we Ngai witũ, ũwĩke wega na wonekane Mwathani. Twetia wendo na thayũ Mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ, twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai, twĩciranagie mũndũ na ũrĩa ũngĩ Jehova. Ngai witũ nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ Mwathani. Ngai witũ gĩtuonie njĩra ciaku, nĩgetha ituĩke ciama na cia gũkũrũmĩrĩra Mwathani. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaririkana ndungata yaku Mwathani, Reverend Gĩkonyo mũthamaki mwega, twamũneana na kũrĩ we ithe witũ wa matu-inĩ, onake o kũrĩ arĩa agĩtwara nguma yaku Ngai, nĩ twamũririkana na twamũneana moko-inĩ maku, hamwe na bamĩrĩ yake Jehova, ũmwĩke wega na ũmũtongoragie. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũmũheage hinya Mwathani, ahotage gũthiĩ na mbere. Twaririkana athuri a kanitha Ngai, awa mũthingu twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ona ũmeke wega na ũmaririkane Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wothe Ngai ithe witũ ũrĩa maumaga thutha Ngai, ũtarĩ wa gũkũgocithia Mwathani, ũkamahotanagĩra na ũkamarũagĩrĩra Ngai, matingĩhota matarĩ nawe Ngai, matongoragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona memba othe Mwathani, othe nĩ moko-inĩ maku Ngai, meke wega na ũmaririkane Jehova. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩ maingĩrire nyũmba ĩno marĩ nditũhĩte ngoro, angĩ mena maraigua ũru thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, angĩ marwarĩte mĩrimũ ya ngoro Jehova, nĩ twahoya Mwathani makiuma na mũrango ũyũ Jehova, nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai, makatuĩke a kũhona Mwathani, matuĩke a kuohorwo mĩrigo yothe Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa kũmeka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maririkane mũthamaki mwega Ngai witũ, tondũ ũrĩ na hinya, nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu Ngai witũ tũgĩikara thĩ tũigue kiugo gĩaku Ngai, awa mũthingu ũkorwo gĩtawara, roho waku akorwo agĩtawara, ndungata yaku ĩkĩrũgama Ngai, aĩrie kiugo gĩaku Mwathani, mũhũthĩre Mwathani, auge kũringana na wendi waku, auge kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ kĩonekane Mwathani, na ithuĩ tũharĩrĩrie ngoro Mwathani, tũigue kuma na kũrĩ we Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũrutĩre cia gũtũigana, tũhere mehia maitũ, tũraithie tũhoya arĩa matwĩhagia, na andũ gatũtware magerio-inĩ, no gũtonokia ũtonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. How precious to be in the presence of the Lord. Mwathani agocwo. Ũrĩrai praise and worship Rohi. Nĩ tondũ hau matũtwarithia nĩ ikinya rĩega. Tũretia thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mahinda-inĩ maya tũrenda kũigua presentation na tũkwambĩrĩrio nĩ Peter Mwangi. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo, mũkĩbwekete Mwathani agocwo, geithĩria ũcio wĩ hakuhĩ nawe ũmwĩre Mwathani agocwo. Amũgeithie na gasmairo kega, mwĩre rĩngĩ.
Ndĩrenda kũgoca Ngai na rwĩmbo na nĩtũkũrathimwo mũno nĩ Ngai na priest mwenzangu mũndeithi kũina nĩguo sawa nyaga nawe ũkĩhũre karũhĩ ũguo tũkĩina Ngai tithie gũtua nĩwe Ngai tũhane ota Eliza ũrĩa warĩ wa tene kĩhũre karũhĩ ũguo tiga kũboeka Izaarĩirio nĩ anabii magana mana akĩruta igongona Ngai wake akĩoneka Mwathani tũtithie gũtua nĩwe Ngai tũhane ota Eliza ũrĩa warĩ wa tene kwĩruta igongona rĩrĩa Roho Mũtheru njoke hoe ta Eliza Ngai wakwa kĩnjigue Mwathani tũtithie gũtua nĩwe Ngai tũhane ota Eliza ũrĩa warĩ wa tene Eithia kũhũra karũhĩ tu ai Ngai gwĩtigĩra oragia mĩĩrĩ ĩno acio matingĩkĩhota kũraga mĩoyo yanyu Mwathani tũtithie gũtua nĩwe Ngai tũhane ota Eliza ũrĩa warĩ wa tene gwĩtigĩra oragia mĩĩrĩ ĩno acio matingĩkĩhota kũraga mĩoyo yanyu Mwathani tũtithie gũtua nĩwe Ngai ota Eliza ũrĩa warĩ wa tene tũtithie gũtua nĩwe Ngai tũhane ota Eliza ũrĩa warĩ wa tene Mwathani tũtithie gũtua nĩwe Ngai tũhane ota Eliza ũrĩa warĩ haya tũine tũrĩ othe Mwathani tũtithie gũtua nĩwe Ngai mũrathimwo mũno Haleluya tũhotithie gũgũtua we nĩwe Ngai witũ ota Elisha wa tene Mwathani agocwo mũthĩ tũratongorio nĩ Tumaini District na kwoguo nĩ ũke haha mbere nĩgetha represent rwĩmbo rũmwe Tumaini District nĩndĩramuona na nĩngũmwĩta na marĩtwa tondũ Nyambura ũikarĩte thĩ nĩndĩmũĩ inyuothe kwoguo umĩrai
D6 Tumaini D6 geographical area ni andå arä a marä zone 8 section ya umoja tu unity industry area tå thiä kä bä ra na kareni twä ha andå acio marä area ä yo nä atumaini D6 ndagweta unity kareni kä bä ra andå acio nä andå ha koguo tå ke tå inä re Ngai. May God bless you. Wow.
kuhotwo ni taki. Bwana asifiwe. Rwimbo rũu nĩ niĩ ndainĩte ya 2000 tondũ ndarũgamaga rũkainwo. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtiĩ kũhotwo nĩ taki. Nĩ njũĩ inyuĩ mũtiĩ kũhotwo nĩ taki. Ona rĩrĩa bũrũri witũ hutatanĩire, ithuĩ tũtiũĩ andũ a bũrũri wa Kenya tũtiĩ kũhotwo nĩ taki. Mwathani agocwo. Hata maandamano ikikuja tutiwe kuhotwa ni taki. Mwathani agocwo. Wakati huu ni wakati wa kwaya.
Asante sana wanakwaya. Wapigiwe makofi tena wote wale wameimba, na Mungu aweze kuwabariki. Wakati huu tungetaka kusikia watoto wakiombewa. Watoto waletwe ndiposa waweze kuombewa. Twana niturehwo turia twi guku nigetha tuhoerwo na itena riu tugutongorio ni Elder Moses, ni Elder Francis. Twana tuothe nituke nigetha tuhoerwo. Watoto wote. Praise God church. Mwathani agoco kanitha. Ciana nĩ ciũke nigetha tuhote gucihoera. Watoto waje ili waombewe. Ona arĩa manyitĩtwo nĩ marehwo. Kanisa tuweze kusimama. Let us pray. Father, in Jesus' name, thank you so much for this wonderful day that you have granted unto us. Because God, you have clothed us with the clothes of righteousness and robes of salvation. We want to thank you, God, because of these children which have been brought into your altar. You may bless them, you may protect them, O God, from all evil. As they grow, my Father, let them be beloved by people and by you, O God. And even their parent, my Father, we speak a blessings unto them, O God, on this week, on the month to come, O God, and even the year that is going to happen at the end of it all, O God. Father, bless them, keep watch over them, O God. Bless them as they work in their respective places, O God. Bestow favor upon them, O God. We thank you and we honor you. In Jesus' name, do we pray and also give thanks. Amen. Thank you. Asante sana. Wakati huu tukuigua tukianĩrĩrwo maũndũ marĩa mekuo tugitongorio ni Elder Kimani. Karibu sana. Muranyona. Geithia you. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Stago Kimani Joseph. Rushini rwega ni honokete na Jesu ni mwathani. Nigwenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha the chairman and the LCC at large kumunyita ũgeni thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gitũ kana service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ wĩigue wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya awa harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo. And maybe tunaweza kuwa na wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Nataka kuwauliza wapate kusimama tuwakaribishe vizuri. Wewe ni mgeni umetutembelea, tafadhali simama. Naona tuko na wageni pale, tuko na wageni wengi siku ya leo paka kule nyuma na juu. Okay, kwaya tuwakaribishe. Asante sana, karibuni sana hapa kwetu. Tunawapenda wageni. Mugiona kwagĩrĩire muigue nĩ mũkwenda gũthomaga hamwe na ithuĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Tũgũcemania na haha thutha nĩgetha muone athuri a kanitha, twaranĩrie tũmwĩkĩre mabuku-inĩ ma kanitha ũyũ. Na angĩkorwo nĩ mũgũcoka mĩciĩ kwanyu kana kũrĩa mũthomaga, muthi na ngeithi citũ. Asante. Muthenya wa ũmũthĩ toguo mũkuona tũratongorio nĩ district ya Tumaini, na no matũtongoririe thĩinĩ wa Gĩthũngũ, na rĩu Gĩkũyũ no maratũtongoria.
twetereire Savana muthenya wa Sunday. Grupu shito 15 cia development nitorera kumuririkania ati ihinda nitarirathira ni tondu twatigaria Sunday ya mweri 30 arafu Sunday ya mweri 3 ya brigade tuke mweri 13 tonilio climax ya kurehe biashito iria twaprejire ni thengio kuri aria maprejete ni thengio kuri aria marehariria ni thengio kuri nginyangi marauga ngoka nacio muthenya ucio no ni turenda kumuringiriria atiriri mundu ni atukagirirwo akiwa newe gikatia ni egukinya koguo ni wega utume bia ciaku from the paybill 4015 231 iria tuhetwo thini wa development groups citu niguo yokinya muthenya wa 13 wa kanana kwa project ngiri ukorwo cirutite ono ngiuka na magana meruge ni wacikiriria ri ito hega agikora project 20 na ni warikia ungigiuka no ni magana meri kana na ngiri mweri uge ni ndaikiriria iria ndaikitie ri si zote zitakuwa zimefika. Na aria marefutite grupu ndamuthaitha mwitikire gucoka nigetha turute wira wa mwathani hamwe. Bwana asifiwe sana. Nitukwenda kumenyithia ati elder witu Elder Grace ni umite hanini bururi uyu witu agathi bururi ungi ni tondu wa wagiriru na ni ndugo district ya Busara JPRC na group K Sunday ukite ni tukumuhe clear information uria tuguthi na mbere. Busara district, the JPLC na group K Sunday ni tukamwira uria tugwika nigetha gutigaikare gutari na elder. From church school desk ni maraturirikania ati aciari aria othe mabukeire ciana ciao guthie trip ya Mombasa ni marorio aria matarikitie kuruta the 3000 marorio by 30th of this month tukoro turikitie na ni tondu wa uniform ya ciana citigithie citari na uniform. Every child uri urathie Mombasa ni arabatara gugathie na t-shirt na t-shirt yo ni ciringi 400 onayo ukorwo umegurite kana urutite ciringi 400 before 30th of this month. Na hari aja kwini ugukora arimu wa church school agikowe na bia ta icio kana ugukite wihaririirie please no umone hari aja hari hakuhi na irathi cia mabati na nigetha urikie bia icio ugite ni ukurihira mwana waku. On the same mweri 3 wa kanana aciari othe aria mabukeire ciana ciao guthi Mombasa ni tukagea na mucemanio after the Kikuyu service, the briefing meeting nigetha twirwo tugathie atia tugeka atia ciana citu uria cikaririirio. Make sure that you do not miss that meeting nigetha ona mwana waku agithie umenye arabatara ki arabatara thaa cigana ndukana murehe acereirwo uge ati ni atigwo ni mugithi. Last week tutiamuheire ndire giving uria tukoretwo tugika na nigucinyitithania na wiki ino yathira tuoyaga data kuma Monday nginya Saturday thaa 2 cia utuku. Wiki area gi the last Monday but one kwari andu ana na andu atatu this Monday. Tuesday last atano, this Tuesday ana, Wednesday last eri, this week ana, Thursday
andu mugwanja ona kuri maandamano na andu eri this week. Friday last eri na tandatu this week. Saturday mari atandatu and this week eri. In total last week but one you were 26 na this week 21. Na banithiete thi gucia na tondu wa maandamano kuma Wednesday, Thursday na Friday. No ni turahoya mwathani ati maundu no mekwagirira kana tiguo. Muthenya umuthi, this is from Health Board desk, ni maraturirikania ati ni kuri na medical camp kanitha witu wa Judea na Health Board members amwaitu nikuo maraheana huduma yao. District ya Shalom ni marorio macemanie haria gate ni hakuhi na gate thutha wa the Kikuyu service na Omagaza district ni marorio ni megucemania guku kanitha-ini thaa 10 hwaini na tuge atiriri micemanio yothe ya district ni thutha wa micemanio ya development groups kana tiguoi nigetha marikie na irathi nigetha nacio district cicemanie afterwards. Na in the last 2 Sundays andu matikoretwo magiuka wega micemanio ya development. Nitukumuhoya muthenya umuthi na ni tondu no wiki igiri itigarite no Sunday na Saturday iri engi mwitikire guka thiini wa micemanio ya development nigetha tubange na turikanire. Hari na marua guthoma. This is from Nairobi South Presbytery Presbytery Prayer Fellowship on 13th August 2023. Receive greetings in the name of our Lord Jesus and our Savior. You are hereby notified of a Presbytery Prayer Fellowship on Sunday 13th of August 2023 starting from 2 p.m. at PCA Kariobangi South Church. All Presbytery members are required to attend, and special emphasis to the following who are asked to attend without failure. 1. All the elders. 2. All group leaders. 3. All deacons. God bless you as you pray for this day and purpose to attend. Yours faithfully, Reverend John Barry, the Presbytery clerk. Ugo ni kuga tiriri twarikia fund drive ya 13th of August thaa 8 ithuothe nitugathi mahoya Kariobangi South. Atongoria othe mutikanatigwo na deacons hata members. Dina marua mangĩ from PCA Susiani Parish. Pastoral session on 12th of August 2023. Receive Christian greetings in the name of our Lord and our Savior Jesus Christ, who is the author and finisher of our faith. This is to notify you that there shall be a pastoral session on 12th of August 2023 starting from 8 a.m. at PCA Susiani Church. All those who wish to attend the same should register with their congregation elders before then. May the Lord bless you as you continue to work together in this vineyard for the glory of God. Yours in Christ service, Elder Daniel Joe Ikera, the session clerk. Copy to the parish minister. Kuna pastoral session ambayo itakuwa tarehe 12 this coming August. Alio the maigirite kanitha uyu na ti full members. Mundu wothe utariaga giathi na ni agirirwo gukorwo ari full member pastoral session yaku. Thiini wa last pastoral session ni kwari na members makiria maigana rimwe mari mone elders kana mathie pastoral session and very few attended. Kwa ni ngumuririkania atiriri, maybe you are among them na ndwahotire guka ni wahingikire wira-ini kana ni wagire kanya wari gicagi and all that. It is now your time. Wiharirie mweri 12 August
for the pastoral session. Na gikowi hau, you need it, no waranirie na elder waku, umuri akubukire. On the same, the registrar is going to work on the list ya aliothe magirire guthie pastoral session na no kumumenyithia tutanakinya mweri 12. Mwathani amurathime, Mwathani amwike wega, tugithi na mbere na githomo gitu. God bless you. Thank you Elda, ni tondu wa matangatho macio inatuhusu sisi wote. Wakati huu ni hindi wa kuoya iheo tugitongorio ni Elda Sharago. Mwathani akumio mahinda mangi ma gutungata Ngai, kugoca Ngai na iheo, na nĩ gacunjĩ ga 10 arĩa marutĩte gacunjĩ ga 10 mena bahasha-inĩ marutĩte through the week, through the pay bill, kana wĩharĩirie kũruta, please ũkai tũhoe tũthare mathaa. Arĩa mena bahasha-inĩ arĩa marutĩte through the week na kana magatũmĩra pay bill nĩ moke please tũhoe. Thank you. Kanitha tũrũgame. Kei twĩre ũndũ Ngai thĩinĩ wa maruta macio. Tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha, mũmbi wa igũrũ na thĩ, tuoka mĩaraho mĩega rũcinĩ rwega, tugukenera Baba Mwathani nĩ mawĩko maku nĩ maingĩ twĩkĩrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, ũgatũhe nginya ũgima mwega wa mwĩrĩ wa gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩtũtungatĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Ndungata ici Mwathani cioka kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa twathĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru Mwathani. Aya makĩhingia ũndũ ũcio Mwathani, maririkane thĩinĩ wa mĩciĩ yao, maririkane mawĩra-inĩ mao, maririkane ũndũ wothe mekaga Baba Ngai mwega. Ĩtĩkĩra kũmatheremia Baba Ngai mwega, mongerere makĩria, na nĩguo hĩndĩ ĩngĩ makahota kũrehe nyingĩ makĩria cia gũtungata wĩra waku Mwathani. Nacio ci Mwathani ciamũkĩrĩka kĩgongona gĩaku gĩtheru, twahana cio Mwathani, irute ũndũ ũrĩa mwega, ihutie ngoro nyingĩ, ihote kũhunjia kiugo gĩaku na njĩra nene. Nĩtũkwenda kũmanengera na kũrĩa Mwathani, tũkĩmenya nĩ ũgwĩka. Ona bũrũri witũ no ũgũtũhe thayũ, mĩciĩ-inĩ itũ no ũgũtũhe thayũ. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tuhane twĩtĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Ni mahinda mangĩ mega wita arĩa marĩ na gũcokia kwa ngatho thanksgiving moke tũhoe, na family ya the Lady Josephine no moke, na inyuĩ ũkai ũndũ ũmwe. Andũ a gũcokia ngatho nĩtwĩona kuga na ũguo ndwagĩte ũndũ ũngĩra Ngai nĩ agwĩkĩire, ona gũgũtua matigari thĩinĩ wa mahinda marĩa maritũ ma bũrũri. Nĩtwĩona mangĩ marahutio matarĩ thĩinĩ wa mĩgomo-inĩ, no nĩ akũithĩte na akairigĩra nginya indo ciaku. Ũkai mbatahia kĩgongona-inĩ. Praise the Lord. Ithuĩ twetwo family ya the late Josephine, tũkĩte gũcokia ngatho. My sister used to fellowship in this church and for the choir. So ici nĩ ciana ciake. There is one who is not here yet. Na my cousin toka company nake. Nĩtwaiguire choir nĩ marĩ na kaũndũ mekaga. So we are here gũcokia ngatho na kũrehe kĩheo gĩake
Now one thing, if Tony Elder, my mom, nindacokia ngatho niguo ndona andu mararugaruga haha. Twina mutungatiri Gikonyo, twahorire ndarama tukihingo mieri 6. Koguo ona itekurugaruga nikumaka ndahota gwika atia kuhingwo. Na nindacokia ngatho. I was hoping to see him and I hope I'll see him. Thank you very much. Now we want to do one more thing. Ndona kwina operation odoa plastic. Mariana nimongererekete magatuika wa 5. Ndamera nimekuheana ite cigana 5. Thank you. Ni aingi matungatirwo ni anini macokirie nga ona magerete maundu macio tukuririkana the Lady Josephine ali mu member wa kwaya ali vice chair ni mukumuririkana uria watutikire ni undu wa mutino wa barabara no idagitigire family itu yakiona maturaga na kiugo ni twaigwana gituraga na makiria ne ukiona utungata ucio waguo matungata na Gikonyo no ona ni watuikire wa kurugama Ngai wamwe wa murathime na mwike kanitha rugamai tuhoe na yangi please. Tutaweka hapa alafu ndio tuombe ya Thanksgiving. Wacheni tuombe. We want to come before your presence and to your God gates with thanksgiving and into your courts with praises. You have sustained our life amidst all these demonstrations. You have not taken away the peace from us. We also want to thank you because there are things that you have given to us freely and by your grace, unmerited favor. We still hold them and we want to thank you for that. God, in Jesus' name, we want to bring this sacrifice as a sign of thanksgiving to you so that you shall come back into our lives and do marvelous deeds. We also want to thank you because there are things that you have done in the past. The family of the late Josephine comes in your presence to say thank you for the many years that you have sustained that family together. We want to pray, you that is faithful, you that is the same yesterday, today, and forever, you that is faithful from one generation to the other, we want to pray that you shall pour your blessings upon that family and that you shall meet them at the point of their needs. God, in Jesus' name, accept this sacrifice, for this our prayer of faith. In Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. You're blessed. Thank you so much, the choir family of Josephine, wanakwaya. Simame. Kwa upendo wake anaonionyesha mimi, kaka yote juu akashuka chini, uniunisha mimi kwake. Upendo wake anaonionyesha mimi, kasha yote juu akashuka chini, unirudisha mimi kwake. Thank you so much, family of Josephine. May God bless you. Thank you, Elder. Ni wega itukuririkana hora Josephine
arĩ kĩrathimo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ndarutaga wĩra gũkũ nĩtũrarutaga na kũu Kamandũra akĩrĩmaga na ikaga maũndũ marĩa mangĩ na biacara, na nĩtũrathimagwo nĩ wĩini wake akĩina hamwe na kwaya. Ona ithuĩ amũkĩrai ngatho cia bamĩrĩ, arĩ kĩheo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ciana icio tũrĩa cirigĩire na ciĩkĩte wega. Rĩu nĩ mahinda mangĩ mega ma kũruta mbeca cia fundraising. Twaigua thiko na ikuhĩrĩirie, mũndũ augaga ngateng'era gwatuka, na mũteng'eri watuka nĩ aceragĩrwo, rehe kĩrĩa wĩna kĩo kahinda gaka. Wendo ũyũ rũciũ ti rwaku, rũciũ rũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Kei tũheane indo iria twĩ nacio, Ngai akũrathimĩte, tũrute wĩra wa Ngai ithuĩ tũrĩ ho. Thank you. Okay, rĩu deacons nĩ mũgũka na andũ a Tumaini twĩna Thanksgiving, koguo ithuĩ tũtigũka rĩu, tũkũrehana nao, tũkũreka andũ acio angĩ marute, ithuĩ nĩtũgũka thutha. Deacons, wanazikira ni maingĩ ndiũĩ nĩngĩkũrĩa anake nĩkĩo nguoya gĩkombe no kĩongo goce na thathaie rĩtwa rĩaku Ngai wakwa. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩta kĩngĩ na no njetereire Ngai ũningĩre gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre kĩngĩ. Andorire rĩrĩa ndarĩ naya maitũ na rĩrĩa ndaciarirwo akĩndirĩrĩra na no menyereire no nginya mũthĩ ndũrĩ wanogio nĩ niĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre kĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre kĩngĩ. Wanорire muoyo wakwa itambaya-inĩ ndigarĩtio ro hanini ndonjerere ũkĩndũgamia wega igũrũ rĩa ihiga no gĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ. Gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre kĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre kĩngĩ. Wakũheo rĩu no heane, ndarĩ wa gũteithio rĩu no ndeithanie, ndarĩ mũkombi rĩu no ngombanĩre ngũgĩta kĩama no njetereire gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre gĩkĩ. Ndarĩ wa kũheo rĩu no heane, ndarĩ wa gũteithio rĩu no ndeithanie, ndarĩ mũkombi rĩu no ngombanĩre ngũgĩta kĩama no njetereire gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre kĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre kĩngĩ. Tumaini D6 tumire tũke gũcokia ngatho.
Nalewa koe leu no ane, nalewa guteithio leu no ndeithanie, nalewa kobile uno gobanire, ugita kiama na zeterere kigikene kiama. Oi kogita kiama, no zeterere gaio nigire kigi. Naomba tusimame tukumbuke wapendwa hawa. Turogamei tulikane ndukataici muthamaki nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgũtĩĩma tũnĩwe Ngai wa mahinda mothe noyaga andũ kanya agũgũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa ũmekeire ũngĩcũthĩrĩrie district-inĩ ya Tumaini ũguo makũnyiha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mbere-inĩ yaku tondũ maũndũ marĩa ũmekeire Mwathani na kũmaririkana ta district, kumaririkana ta family ciao ona kumakinyia hau ũmakinyĩtie makauga gĩkĩ nĩ kĩama na nĩo maringĩire magakinya hau nĩkĩo makũnyiha ũguo. Rĩu Mwathani ũcũthagĩrĩria ngoro cia andũ aku na ũkona ũrĩa cinyihĩtie cũthĩrĩria Mwathani ũrĩ o igũrũ matu-inĩ wendo wa andũ aya kwĩnyihia kwao na kwenda gũgũcokeria ngatho. Ngatho ici Mwathani nĩ ciaku we mwene rĩu gĩciamũkĩre cige na mũtararĩko ũrĩa mwega ũgũgũkinyĩra nĩguo Mwathani wa gũkinyĩra ũthigĩrie gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki uge aya nĩ arathime. Nĩguo Mwathani ta kĩgongona gĩkĩ gĩa Sociani twekĩra ũira ũcio Jehova Ngai gũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmonekanĩra nacio indo ici matambũrũkia moko cia gũkinyĩra Mwathani mũtuĩka wa kũmarathima kũrĩa ciumĩte Mwathani. Ririkana mawĩra mao kũrĩa mandĩkĩtwo, ririkana arĩa mena biacara, ririkana arĩa onjĩrĩire maronjorithie nacio Mwathani tuĩka wa kũmaririkana tondũ Ngai mũigua-tha na ũrĩ Ngai mũtugi. Kĩmatuge no mairigĩre na mũirigo wa Roho Mũtheru ũrĩa ngoma atangĩhota kũmenyenya Mwathani metagwo arathime aku. Hamwe noguo Mwathani kwĩndingĩ twaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ iria Mwathani ugĩte tũtigoke nyũmba yaku moko matheri ũnacio Mwathani no tũrehete nyũmba-inĩ yaku tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku tondũ tũkũhete kiumia kĩhĩtũkĩte atĩ Mwathani nĩ ũngĩtũrathima nĩ tũgoka rĩngĩ nyũmba-inĩ yaku na tũgũcokerie ngatho ũgĩciamũkĩra Mwathani o kũrĩa Mwathani tũcirutĩte Mwathani getha ikinye moko-inĩ maitũ na tũrehe nyũmba-inĩ yaku kĩrathime mawĩra macio maitũ kwĩ Mwathani kũrĩa ciumĩte umithio wacio Mwathani tuĩka wa gũtũrathima nĩtwagũthaithama na we ugĩte nĩ ũgũkũmithia memenyi iria cingĩtũkora na cingĩũka Mwathani gũtũnyarira indo citũ Mwathani maandĩko maya mangĩhinga nĩ tondũ andũ aku nĩ maruta kũrĩ maruta magwetete maũndũ marĩa magweta igũrũ cia indo icio kũrĩ andũ makũgeria na mawĩra matarĩ namo kũrĩ makũgeria na gũcokeria ngatho kũrĩ makũgeria Mwathani na nĩ mageterera ũhingie ũrĩa makũgeria ona angĩ Mwathani moka kũhingia o maandĩko maku maũndũ macio mothe Mwathani marĩ hitho-inĩ yaku na Jehova Ngai ũngĩhingia ngumo na gũcino igacokerera coka twatambũrũkia moko tondũ wa project ira twĩna Mwathani ya mwako ona Mwathani we nĩwe ũtwendithĩirie harĩ project ĩno tondũ nĩ ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ muoyo tukaga gũkorwo tũrĩ kaburi-inĩ ta Josephine ũcio wĩ kaburi-inĩ warutaga wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno erutĩire Mwathani tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka na nĩ tũkwenda ũũgĩ ũrĩa umaga na kũrĩ we kũrĩa guothe tũgĩkorwo tũng'ong'oirĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai niĩ tani wamũrĩte Mwathani nĩgetha ndĩkĩrũgamĩrĩre hĩndĩ ya mũtungatĩri nĩ ndahera mehia mothe marĩa mang'ung'uĩte arĩa othe maikĩtie mĩario mĩũru ya project ĩno Jehova Ngai ithe wakĩrĩkana tũhoya kũrathimwo nĩwe ndũgatũnine Mwathani na ndũngĩkinyanĩra ona gwa project ĩno Jehova Ngai tondũ nĩ wĩra waku we mwene na we nĩ wĩrũagĩrĩra nĩ wĩrũagĩrĩra Mwathani na ũkona ũhotani Jehova Ngai wĩra waku wothe tũigĩte moko-inĩ maku we nĩ wĩrũagĩrĩra twahoya Mwathani gũtũrekera kwa tũnung'ung'uĩte o rĩngĩ Jehova Ngai kwa tũgũtendetie kũrĩa Mwathani twagĩte kũgĩa na ngwatanĩro kũrĩa Mwathani kũgĩte division harĩ wĩra ũyũ ngwatanĩro-inĩ ĩno Mwathani Jehova Ngai ndũgatũnine ũkaũtũrathime irathimo iria ũtwĩrĩire Jehova Ngai reke itũkinyĩre kũrĩa ngoma enjete gũcia o cia family ndũkareke o kĩrathimo o gĩothe wathĩrĩire mũndũ ũmwe wĩ nyũmba-inĩ Jehova Ngai kĩmũtheme reke kĩmũkinyĩre nĩ twahera mehia mothe yo itũ rĩa wĩtĩkio o thĩinĩ matũ mũgũ Jesũ jomba kĩhitũ baba twakũhoya na twagwĩtĩkia Bwana
Asante sana pahali tumefika ni undu wa hau tukinyite na ihinda riri ni rio ria kuigua tugithomerwo mathomo maitu maria tuguthomerwo ni muthomi wa mbere Joseph Maina. Bwana asifiwe. God is good all the time. Nikuthomera thoma itu ria mbere ni kuma ibuku ria Ezekieli 14 kurutia muhuri wa mbere nginya wa 14. Wishia mukon muonete no tuthome hamwe. Hindi iyo athuri amwe a Israeli magioka hari nie magikara thi o mbere yakwa, nayo ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri, muru wa mundu, andu aya ri ni kwiririria makarorania muno na maundu ma waganu wao maria mamahingithagia anga gwakiagirira matuirie kaundu ona kariku hari nie. Tondu ucio aria nao aria umere atiri, Mwathani Jehova oigite u, mundu o wothe wa nyumba ya Israeli uria wiriragiria mihianano yake na kuhoywo na ngoro yake na akarorania na maundu ma waganu wake maria mamuhingithagia, ucio angigacoka guthie kwi munabii ri, nie Jehova ni nie kamucokeria uhoro uringaine na uria mihianano iyo yake ingihite, nigetha nyone ha kunyitia andu a nyumba ya Israeli na maundu maria mari ngoro-ini ciao o ene. Ni undu othe mathiete haraya magathengera na undu wa mihianano iyo yao ya kuhoywo. 6. Tondu ucio ira andu acio a nyumba ya Israeli atiri, Mwathani Jehova oigite u, hundukai mwegarure mutigane na mihianano iyo yanyu ya kuhoywo na muhutatire maundu manyu maria mwekaga methahu, ni gukorwo mundu o wothe wa nyumba ya Israeli ona wa ageni aria magenete ugeni kuu Israeli ukeyamura athenge hari nie na acoke kwiririria mihianano ya kuhoywo na ngoro yake, na ningi aroranie na maundu ma waganu wake o macio mamuhingithagia ri, ucio angicoka guthie he munabii nigetha atuirie uhoro wakwa kuri we, nie Jehova nie mwene ni nie ngamucokeria, ni mwene ngamucokeria. Inya 8. Na ningatuma uthio wakwa umire mundu ucio na ndume utuike ota undu wa kugegania wa gutuma andu aria angi memenyerere, ningi ndume andu a kugegania wa gutuma andu aria angi memenyerere, ningi ndume mundu ucio oinagwo thimo na ndimoigate ndimuthengie thiini wa andu akwa, na inyue nimukamenya ati nie ni nie Jehova. 9. Na riri mundu
Mũnabii angĩkahenio ũcio angĩkahenio nake arie ũhoro ũcio wakwa-rĩ, niĩ Jehova nĩ niĩ ngakorwo henetie mũnabii ũcio, na nĩngamũtambũrũkĩria guoko ndĩmũnine. Ehere thĩinĩ wa andũ akwa a Isiraeli 10, nao nĩmagacoka kũherithĩrio waganu wao, o naguo waganu wa mũnabii ũcio ũtuĩke o ta waganu wa mũndũ ũcio ũtuĩrĩtie ũhoro harĩ we. 11 nĩgetha andũ a nyũmba ya Isiraeli matikanacoke gwĩtwarĩrĩria na njĩra ciao o ene, mathenge harĩ niĩ ona kana kwĩreherera thaahu na maũndũ mao mothe ma kwagarara watho, no magĩtuĩke andũ akwa, ona niĩ nduĩke Ngai wao, ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a bũrũri mangĩnjĩhia na ũndũ wa kwarara watho, na niĩ njoke ndambũrũkie bũrũri ũcio guoko gwakwa, nine mwĩhoko wothe wa irio, na ndũme ũgĩe ng'aragu, na ninũkie andũ aguo ona ũhiũ waguo rĩ. 14 nĩ ya mũico. Ona kũngĩkorwo andũ aya atatũ, Nuhu na Danieli ona Ayubu marĩ kuo, no mĩoyo yao o ene mangĩhonokia na ũndũ wa ũthingu wao, ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Njĩtagwo Maina, ithomano rĩrathiĩ na mbere. Today we have 3 readings. Tugothoma ithoma rĩa kerĩ, tugothoma rĩngĩ rĩa gatatũ. Second reading rauma kuma chapter, the same book, chapter 16. Chapter 16, 1 to 16. No ĩkauga ũũ: ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra, ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo ma thaahu, ũrĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ: kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Akaanani, na nĩkuo waciarĩirwo. Mũamori nĩwe warĩ thoguo, onake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Na wa ũhoro waku wa gũciarwo-rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, ona kana ũgĩthambĩrio maaĩ-inĩ ũtherio. Ndũigana kũhakwo cumbĩ, ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguithĩrio tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. No rĩrĩ, nĩ gũikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthiithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we, ngĩkuona ũgaragarĩte thakame-inĩ, nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ, ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũũra muoyo. Ti-itherũ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ, ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũũra muoyo. Na niĩ ngĩgũcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ, nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha, ona ũkĩneneha, ũgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩ kĩrorerwa. Nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ, no rĩrĩ wakorirwo ũrĩ o njaga na ũrĩ ũtheri. Ningĩ Mwathani Jehova oiga atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkũrora-rĩ,
nĩ ndonire atĩ ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩaku rĩa kwendeka. Ngĩgũtambũrũkĩria nguo yakwa ĩrĩa ndaya, ngĩkũhumba njaga. Ti-itherũ ngĩkwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa, na tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe, ũgĩtuĩka wakwa. Hĩndĩ ĩyo ngĩgũthambia na maĩ, ĩni ngĩgũkumutha, nayo thakame yaku yothe ĩgĩgũthira. Ngĩcoka ngĩkũhaka maguta. Verse 10, ona ningĩ ngĩkũhumba nguo, ngĩemia wega irĩ maroro, ona ng'emia wega irĩ maroro, ona ngĩwĩkĩra iratũ cia njũa cia mbombo. Ningĩ ngĩkũhotora nguo ya gatani ĩrĩa njega. Ngĩcoka ngĩkũhumba na hariri, ona ningĩ ngĩkũgemia na mathaga mega. Ngĩgwĩkĩra ituro moko, ona kĩrengeri ngingo. Ningĩ ngĩgwĩkĩra gĩcũhĩ iniũrũ, na ngĩgwĩkĩra icũhĩ cia matũ. Ngĩcoka ngĩgwĩkĩra taji thaka mũtwe. Ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona betha. Nacio nguo ciaku ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega, ona hariri iria ng'emie wega irĩ maroro. Nawe nĩ kũrĩa warĩaga mũtu ũrĩa mwega mũhinyu, ona ũũkĩ, ona maguta. Nawe ũgĩthakara mũno, ũgĩkĩrĩrĩria, ningĩ ũgĩtonga, ũgĩkinya o handũ harĩa hangĩtuĩka mũthamaki. Nayo ngumo ya ũthaka waku ĩkĩhunja ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, nĩ ũndũ ũthaka ũcio waku warĩ mũkinyanĩru, nĩ ũndũ wa riri wa ũkaru wakwa ũrĩa ndakũhete. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. No rĩrĩ, we waikarire wĩhokete ũthaka ũcio waku, nayo ngumo ĩrĩa wagĩte nayo ĩgĩtũma ũhũre maraya, namo maũndũ maku ma ũtharia ũkĩmaitĩra mũndũ o wothe ũrĩa wahĩtũkagĩra harĩ we, ũkĩmũgwatia. Verse 16 nĩ wa mũico. Ningĩ ũkĩoya nguo imwe ciaku na ũkĩgemia matĩri nacio ma kũndũ gũtũgĩru marĩa wathondekeire, ũgĩkĩmagenia na nguo cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Ũgĩcoka ũkĩhũrĩra maraya kuo, na gũtirĩ kuoneka maũndũ ta macio onarĩ orĩ, na matikoneka rĩngĩ. Ithoma no rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani mũrathime. Bwana asifiwe. Thoma rĩa gatatũ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Efeso 2 kwambĩrĩria 1 nginya 10. Ephesians 2:1-10. Ona inyuĩ-rĩ, Ngai nĩatũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu, marĩa mwarũmanagĩrĩra namo o mbere, kũringana na ũrĩa gwatũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩ na hinya rĩera-inĩ ũtariĩ. O roho ũcio ũtabanagia maũndũ make rĩu thĩinĩ wa andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. 3. Ona ithuothe kwĩhingo twatũire hamwe na andũ acio twathagwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, tũkĩhingagia maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ, ona magecirio, ona tũkĩhingagia maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ na magecirio nĩ ngoro, ona ha ũhoro wa kĩmerera-rĩ, twarĩ o rũciaro rwa kũkarĩrwo o ta acio angĩ. 4. Ĩndĩ Ngai-rĩ,
tondu wa uria tha ciake cingihite, ona tondu wa wendani uria munene atwendete naguo, ona hindi iria twakorirwo turi akuo ni undu wa mehia maitu, ni atumire tucoke kugia na muoyo hamwe na Kristo, na riri ni wega wa Ngai watumire muhonokio. 6 na agituria kaniria hamwe nake, agitwikaria hamwe nake kuria iguru twi thiini wa Kristo Jesu. 7 nigetha mahinda-ini maria magacoka akimenyithania uria wega wake uingihite muno kuri ithui, na uria atuigaga thiini wa wega wake, atuigaga thiini wa Kristo Jesu. 8 ni wega wa Ngai watumire muhonokia ni undu wa gwitikia, na niguo undu ucio nduimanire na inyue ene, no kuheo mwaheirwo ni Ngai. 9 na ndakumanire na mawira maria mwana ruta nigetha mundu o wothe ndakanegose. 10 na niyo ya mwisho, nigukorwo ni ithue wira wa moko make tumbitwo thiini wa Kristo Jesu niguo twikage ciiko njega o iria Ngai athondekire o mbere niguo ati tuture tuciikaga. Ngai arathime mathoma make na ria ritwa riake riamurwo na rigocagwo. Ni ngumuthomagira njitagwo Esther Gathuru. Kristo ni Ngai na muhonokia wa moyo wakwa. God bless you. Asante sana wasomaji wetu watatu ni undu wa mathomo macio. Gikuyu ni kiritu we mwathani agocwo we gugithoma no gukiaria ni tugikiaragia no gwakinye ni guthoma. Ai utugi wa magegania nigetha muhunjia rugame nigetha turikia. Utugi wa magegania ni wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie wathani-inĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake woyo wakwa wona ũtugi watũkinyia nĩtũgakenaga tũkĩgoca turume miaka twakugoca mwathani na twagutia tondu ni utugi waku utumite tukorwo ho niguo tukinyitie haha
niguo tumite tukorwo na kirigiriro ona niguo tumite tuke nyumba yaku muthenya wa umuthi nigetha warie na ithuĩ Mwathani utuhe hinya wa guthie rugendo o uria kuhana ni tukwenda utwarĩrie o mundu na mugambo uria kuigua na nigetha twakuigua we Ngai tutuike a kurutwo niwe kuonererio niwe gukanio niwe na kwirwo niwe uria ukwenda tondu watumbire ni undu waku na gitumi giaku kiarie na ithuĩ Mwathani kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku ithuĩ tũrĩ andũ aku Ngai tukwenda guikara tawe o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho nĩ tũikare thĩ. Mwathani arogocwo tũgeithaniei. Hallelujah, amen. Njĩtagwo Susan wa Mũyũ wa Gakuru na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia kuhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na kũndua wake na kũnjĩta ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndungataga parish ĩno kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ manjĩtaga mwarimũ wa kĩrathi, kũrĩ manjĩtaga evangelist, gaka nĩ kabithi Title Matters. Bwana asifiwe. Koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ niĩ evangelist wa parish ĩno yanyu, gũtirĩ na ũngĩ. Haleluya. Nĩ niĩ ndĩkuo na nĩ ngũkenera Ngai nĩ kũheo mweke ũcio. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kũranĩrĩirwo vacancy ya gũthoma ya evangelist. Haleluya. Kũranĩrĩirwo vacancy ya mũndũ ũngĩenda gũthomera evangelist nĩ mũhingũre. Ndiĩ kana nĩ ũra-apply-re rĩu hau ndiũĩ akorwo ndũna apply gũtanahingwo nĩ session clerk. Mwathani arogocwo. Koguo mũndũ wothe ũngĩigua nĩ akwenda gũthoma atuĩke evangelist nĩ wega gũthoma. Mũndũ ndathomaga mũno nĩ diploma nĩ mĩaka ĩrĩ ũrĩkie rĩu wahota gũgakora ndatuĩka buana nĩwe ũgatuĩka mũtungatĩri wa gũkũ. Bwana asifiwe. Kana mũtirona ta ingĩtuĩka ngagĩũka na ndĩmũhe gĩathĩ o niĩ mũrona haha tondũ nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mahanĩke na tondũ nĩ ndĩriragĩria nĩ ndauga ihinda rĩu rĩakinya ũtugi ũcio ũngĩkanginyĩra nĩ ngagoca na no ngamũhe gĩathĩ Grace. Bwana asifiwe. Na nĩ ngũkenera Ngai mwaka ũyũ wothe nĩ hĩndĩ ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũhunjia na nĩ ndakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke ũcio. Mĩeke nĩ ĩkoretwo kuo gũkagĩa maũndũ maingĩ koguo ti kũrega na ti kũng'athia. Nĩ mĩeke ĩgakorwo ho gũkagĩa na ũndũ ũngĩ gũgoka mũndũ ũngĩ kĩu kĩngĩ ngĩheana na no twahunjĩirio wega na Ngai atũrathime. Bwana asifiwe. Ndĩrenda ũhũgũkĩre neighbor ũmũrore wega ũcoke ũmũhe high five ũmwĩre nĩ ũtugi wa Ngai. Praise the name of the Lord. Mwaka ũyũ twahingũrire na thimu ya kiuga atĩ it is about divine transformation. Divine ithe ti we no haha. It's about divine transformation and tukiuga kĩndũ divine ti kĩndũ wĩna control over it. It is done by God in his ways, in his own time, according to his will. Kĩndũ divine ndũrĩ control nĩ kĩndũ kĩa ũngai na transformation nĩyo ũndũ ũmwe Ngai ekaga thĩinĩ wa transformation ekaga nĩgetha ũtuĩke kĩrĩa arenda. Hallelujah. Nĩgetha ũrute wĩra ũrĩa rĩu wahota kũrora mũndũ wa mũroro ũkarigwo rĩu ũyũ nĩ kĩĩ kĩarorirwo. Mwathani arogocwo. No kũrĩ mwandũ wamba arorire aingĩra kanitha arora nĩ ũrahunjia arigwo rĩu ũyũ nĩ kĩĩ kũrage nĩ mũndũ ũngĩ ũragĩte. Let me tell you something nĩgetha ũtige gũthĩna ngoro na hone ngoro yaku. Niĩ rĩ nĩ ũtugi wa Ngai tondũ Ngai anjĩtire njũke njuge ũrĩa arenda kũrĩ andũ arĩa arenda maigue ihinda rĩrĩa arenda maigue na nĩkĩo nĩ ndĩkuo gũkũ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndakwĩra wĩra ũcio ũngĩ nĩ ũtugi. Mwathani arogocwo. And my topic today is about riri ũrĩa wĩnaguo nĩ wa ũtugi wa Ngai. I'm talking of the glory of the grace of God. Hau ũrĩ ũguo tariĩ ũguo hana werora ũguo ũreigua Ngai agũtuĩte ũguo agakũhumba riri ũcio agakũhe gĩkeno kĩu agakũhe thayũ ũcio nĩ tondũ wa ũtugi wake nĩgetha ũhingie ũrĩa endaga. You are not your own. You did not choose yourself, but you are chosen by God to bear fruits and fulfill his will, and those fruits should last. Bwana asifiwe.
koguo mwakinyona ngikena ndina riri wa Ngai mukamenya ni Ngai unduite uguo mwathani arogocwo muona ndina mwitio mukona ndiretia ni tondu wa Nga he muini wainire rwimbo witagwo Sara wa Kimunyi na ndwa praise team ni ngwenda mutotongorie rwimbo ruu rwiragwo ti kwagirira ni gwitikirika haha ndi umuthe kuri ore merirageria gukinya haha ti kwagirira ni gwitikirika ti wira mwega ni utugi wa Ngai nitacokerai hau ringi ti kwagirira ni gwitikirika haha ndi umuthe kuri thutha wakwa kuri merirageria gukinya haha ti kwagirira ni gwitikirika ti wira mwega ni utugi wa Ngai. Bwana asifiwe. Leo kairitu keho kainaga wega na ndikendete muno getagwo Phyllis Buthia karaugire mweno muthenya ungi karainire rwimbo mena muthuri wake marauga ti kwagirira nie njagiriire ate niguo ni ti kwagirira nie njagiriire tene gwa tugi waku unginyirire kaundu ta kau uguo mutinyinire rwimbo ruu. Bwana asifiwe. It's talking about niĩ ndiarĩ wa gwĩtĩkĩrĩka ndwarĩ wa kwendeka no Ngai agĩũka na ũtugi wake agĩgũthondeka mamesta waigua agĩkũruta kũrĩa akũrutirie agĩgũthondekerera rĩu ũrũgamaga haha ũgatwenderia guoya ũgĩtũhe maũndũ ma JPRC ukigwetaga marĩtwa mangĩ haha mũthondekaga haha na Elder Samson atĩ tũtikũnyita. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo tondu ũguo nĩguo Ngai agũthondekete ũtugi wake ũgũkinyĩtie hau. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩrenda gũkũririkania ũguo ũtariĩ no ũguo ũrĩ ho nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Mũndũ ũrĩa watũthomithirie theology atwĩrire ni Sola Gracia onani nĩ njũĩ. Bwana asifiwe. By grace alone. Sola Gracia ũguo nĩguo yugaga by grace ti kwagĩrĩra. Ureciria ko nĩ twaroragwo na kwagĩrĩra andũ amwe no moneke gũkũ kwaca angĩ mena haha thutha. Mwathani arogocwo. Kwanja aya mena haha ureciria nĩ mangĩkinyĩte hau marũgamĩte atĩ rĩu mangĩikarĩte hau maikarĩte mamũrorete atĩ mamũrorete marũgamĩrĩire Ngai. Mwathani arogocwo. Ciama nĩ auga nĩ ũtugi noguo nĩguo ko. Mwathani arogocwo. Tũthomerwo mathoma matatũ ũmũthĩ kabithi ĩgathomwo matatũ. Bwana asifiwe. Na thengio nĩguo tũthomera wega andũ arĩa othe mwathoma ibuku-inĩ rĩa Ezekieli nĩrĩo twathomerwo mathoma merĩ ma mbere tũcoka twathomerwo rĩa Efeso. Ibuku-inĩ rĩa Ezekieli ibuku rĩa Ezekieli rĩrĩ thimu ta 4 rĩothe rĩ chapter 48 na rĩaragia ũhoro wa wega wa Ngai. Mwathani agocwo. Ngai presence yake gukorwo ho kwa Ngai kuohera andũ kumatuĩra kumenda na kumathura. Icio nĩ thimu iria ikoragwo ho na ũndũ wa mũico kuhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gwĩka ũrĩa Ngai endaga meke. Those are the themes in that book na rĩgaĩtwo maita mana kuma Ezekiel chapter 1 nginya Ezekiel number 24 yaragia ũhoro wa Ngai gũtuĩra ciana cia Isiraeli tondũ nĩ amathurĩte akamamũra akamatigithania na ndũrĩrĩ iria ingĩ magacoka makamũremera akaigua ta angĩmatiga. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa kũmũremera kũu agatũma Ezekieli amere niĩ nĩ ngũmũtuĩra na nĩ ngũmũte na nĩ ngũmũnyarara ona ndamũthurĩte. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ kuma verse chapter 25 to chapter 32 kiaragia ũhoro wa ndũrĩrĩ icio ingĩ gũtuĩrwo na kũherithio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtake advantage magokĩrĩra ciana cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ndenda kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arakaraga onakorwo andũ arĩa marĩ ake amũrĩte nĩ mamũhĩtĩirie na akarakara nĩo ndahete ndũrĩrĩ icio ingĩ rũtha rwa kũmokĩrĩra kana gũtake advantage. Na nĩkĩo from chapter number 25 to chapter number 32
arera Ezekieli thiĩ ũrathere ndũrĩrĩ icio ũciere nĩ ngũciherithia nĩ tondũ andũ akwa na mahĩtia no akwa Mwathani arogocwo ona morĩte makanjũrĩra mageka maũndũ marĩa ndũrĩrĩ ireka nditigĩte kũmathura tondũ no akwa Mwathani arogocwo na nĩ tondũ watugire andũ acio no akwa ona mehe nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ rĩ Ngai araria ũhoro wa andũ acio ake morĩte acio arenda kũherithia ndũrĩrĩ iria iramokĩrĩra na iramatĩkĩra advantage nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera akauga nao andũ acio tondũ nĩ ndamathurire na niĩ nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro koguo from chapter number 33 to chapter number 48 Ngai ohoria ũhoro wa kũmarathima na kũmacokereria andũ a Isiraeli. Bwana asifiwe sana. That about the background of the book of Ezekiel. Na ibuku rĩrĩ twathoma mabuku maya twathomerwo rĩ twathomerwo ithoma rĩa kerĩ Ezekiel 16. Ngai akĩrora ciana ciake acituĩrĩire gũcite akamaringithania na kana kanini gaciarĩtwo atĩ Jerusalemu taririkana hĩndĩ ĩrĩa we waciarirwo nĩ Mũhiti na Mũamori ũgĩcoka matiatindanĩire nawe we no gũciarwo waciari magĩcoka magĩgũtiga handũ kĩara-inĩ kana in an open field ũgĩtigwo hau ũtatinĩtio rũrĩra ũtathambĩtio ũtahakĩtwo maguta ũtekĩrĩtwo nguo cia wana na magĩthiĩ na makĩriganĩrwo nĩwe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa aciarĩire ũrĩa arongithia, which is almost difficult. No nĩ gũthiaga hĩndĩ ta ĩrĩkũ ta rĩu haha kĩrĩguo gwathire mũtumia aciara mwana ndĩreciragia toko hihi mũtumia ũyũ rĩ tondũ baba wao arerwo mwana ũyũ arĩ half caste ya ndũrĩrĩ igĩrĩ akorwo hihi rĩrĩa erire mũthee ũrĩa kũhana mũthee amwĩre we I'm not responsible akĩmenya gaka nĩ ngũte koguo rĩrĩa agaciarire no gũgatĩa gatei na akĩagĩthiĩ. Nĩ ũraimagine mũtumia umere bawodi ngirĩthi wa ndegwa umere bawodi na kana nĩ waciara ũcoke wĩcekehie kahora ta gũtarĩ ũndũ weka no thiĩ no riganĩrwo. That was how that child was left. Natigirwo arĩ open. Nyina ndendire kũmenya baba hihi agĩthiĩte tene nyina ndendire kũmenya mwana wakwa kana nĩ warengororera kana watigithanio na njogu kana wathambio kana nĩ wagokĩrwo nguo ta ũkona ndagũrĩte nguo tondũ ndarĩ na bata na mwana ũrĩkũ. Ngai akera Jerusalemu ndagũkorire kana mũthikĩrĩirie mũthomi agĩthoma kana ũrore kĩrĩkanĩro gĩaku tondũ gĩakwa nĩguo kĩandĩkĩtwo no ngĩhĩtũkĩra hau ngĩkorwo kĩgaragara mathakame-inĩ maku. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũragaragara kana kanyitithanĩte na uterus na njogu ĩtagwo placenta na gĩthũngũ kana gaciarwo gatinatigithũkanio na njogu na gĩko gĩothe kĩa nda na mathakame na gatirĩ nguo na gatirĩ handũ gakome irio na kana gaka ke ũguo werũ-inĩ oko gatetwo gũkũ Jakaranda o ũguo. Mwathani arogocwo. Mwathani akera andũ a Isiraeli ndokire ngĩmũkora mũhana ũguo noguo nĩguo aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũrora ndagũkorire wĩ mũndũ mũte mũndũ mũmene mũndũ ũtarendeka mũndũ ũtarĩ kĩene mũndũ ũtetwo akue mũndũ ũriganĩrĩte mũndũ ũtarĩ na mũndũ wĩna bata nake. Ũguo nĩguo Ngai atũkorire amwe aitũ tũrĩa thinĩkanie ona ũngĩtũria kũrĩa tumĩte titatũĩ na tũtiendaga kuga ũrauga nĩ kwenda tũtendaga kuga nĩ tondũ ũrĩa kwahanaga history ĩyo ti njega. Praise the name of the Lord. No ũmũthĩ tamaka nĩwe ũyũ ũikarĩte Sociani kanitha andũ meriragĩria thiaga kũndũ kũhunjia ndauga ndĩ wa Sociani ngarorwo na maitho mangĩ we makuonania we nĩ watĩĩka tondũ he handũ Ngai aigĩte Sociani congregation ya Sociani he handũ Ngai atũigĩte PCA iria ingĩ itaigĩtwo ho. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wake tondũ nĩ ũtugi wake atwendire atũkorwo ũrĩa twahanaga agĩkũruta Nyandarũa agĩkũruta Nyĩrĩ agĩkũruta Mĩrũ agĩkũruta kũrĩa guothe agĩkũruta agĩkũrehe gũkũ wĩ memba namba fulani kanitha wa PCA Sociani Nairobi kwanja.
Bwana asifiwe. Na nĩ wamenya tuokaga show tutionaga toro tondu nĩ tugoka show ya Nairobi. Ndũngĩkoma ũgĩũka show. Na hĩndĩ ĩyo nginya wĩ form 2. Tondu nduokĩte Nairobi. No rĩu ũthiũrũrũkaga gũkũ ũgĩtwara ngari mũndũ ũgwĩtwo Grace. Ndĩrakũthĩra Grace tondu ndakũnjũria. Na tũkainũka kaunti ĩmwe tũtikũrania tũkĩinũka. Ũgĩtwara ngari Nairobi. Ukiuma ũguo ũtwaraga atĩ nĩ wathiĩ Bomas anga wathiĩ kũ barabara cia Nairobi ũikarĩte o we. Ndika nĩ ũrerora we. Mwathani arogocwo. Ũkeyona ũkaririkana kũrĩa warutirwo. Tondu ndũrĩ ũguo rĩ nĩ tondu waku. Wĩ ũguo rĩ nĩ tondu wa ũrĩa Ngai arenda. Praise the name of the Lord. Riri ũcio wĩnaguo nĩ tondu nĩ ũtugi wa Ngai. Ũgũkinyĩrĩire na nĩkĩo twoiga ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩrĩa Mwathani ahĩtũkĩire harĩ kana gaka akĩhĩtũka agĩgakora ũrĩa kegaragarĩtie ũrĩa kegire na mathakame gakirie gũkua agĩkera ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku. Ndiũĩ kana nĩ mũiguire hau. Ona harĩa wĩ gĩthakame-inĩ ũhana mathakame ona ndũtinĩtio rũrĩra tũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona harĩa ũregaragaria ruo-inĩ ona harĩa ũgaragarĩte thĩna-inĩ o harĩa ũregaragĩrĩria o maũndũ mau makũnyitithanĩtie namo ũkinyũkagia ikinya rĩmwe mbere ũgacoka merĩ thutha nĩ tondũ ndũrĩ ũrarengwo rũrĩra. Mwathani arakwĩra tũra muoyo. Amen. O ũguo tariĩ wararora nyũmba ma ũrorire nyũmba rũcinĩ wokĩra wona gũtirĩ iria ndũrĩ mbeca ndũĩ nĩ atĩa ũrĩ ũguo wahiũhia maĩ wekĩra mwĩrĩ ũcoka wethamba wega na wekĩra nguo theru woka gũtirĩ mũndũ ũramenya. No Mwathani arauga onokorwo ndũĩ ũrathiĩ kũrĩa kĩ onokorwo ndũĩ rũciũ gũgaikara atĩa tũra muoyo. Praise the name of the Lord. Agĩkarora agĩkera gatũre muoyo agĩcoka agĩthiĩ kana gatetwo mũndũ warĩ mũthinĩkanie mũndũ warĩ mũmene mũndũ ũtarĩ wa kwendeka agĩkũra akĩneneha akĩgimara. Mwathani agĩcoka rĩngĩ agĩkora nĩma nĩgatũrire muo. Mwathani agĩkũrora akĩona nĩ wakinyire no nĩ ndĩrenda ũtuĩke ndungata yakwa. Nĩ ndĩrenda gũgũtua wakwa ngũtue wakwa kũna tondu nĩ ndakũhonokirie. No nĩ nguonaga ũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩ okuo na ũikaraga okuo wacikũ ũikaraga okuo ro ũguo ũkĩinaga ndiũĩ ũndũ ũngĩ no ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe no ndũmenyaga nĩ atĩa wĩkaga tondu ũrĩ o thakame-inĩ gĩko gĩa thakame ũrĩ o nakĩo ndũrĩ ũratinio ndũrĩ ũrathambio and finally wĩ njaga. Mwathani arogocwo. Nĩguo kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩroiga verse 8 ĩkauga ndahĩtũkĩra hau ningĩ. Verse 7 ningĩ ngĩcoka ngĩtũma ũingĩhe ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha na ũkĩneneha na ũgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩ wa kwĩrorerwo. Mwathani arogocwo. Nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ na rĩrĩ wakorirwo ũrĩ njaga na ũrĩ ũtheri. Bwana asifiwe. Kana gaka karĩ ga kairĩtu. Nĩ ũrona kana ga kairĩtu ka age 12 nĩ kamera tũnyondo nĩ kamera tũcuĩrĩ twa pubic hair. Thiĩ ũthome wega nĩguo study Bible ĩroiga nĩ kambĩrĩria kwendeka no kairĩtu kau kenjaga. Ngai agĩgũkora ma ũrutanĩtio ma Ngai. Bwana asifiwe. Ũrutanĩtio wĩ mwega na wĩ mũthaka na wĩ wa kwĩrorerwo no ma Elder Jane ũrutanĩtio handũ ha tũkuona wĩ na nguo tũkuonaga wĩ njaga tondu ũguo nĩguo tũkuona ũgacambio ndũrĩ ndeto ciaku itarĩ cierio gũkũ wacikũ nginya ingĩ ũtoĩ wambaga gũthikĩrĩria warĩ kamũcemanio-inĩ kau ciaragio ũthikĩrĩirie na ndũramenya nĩ ciaku no harĩa ũtacangagĩra debate hihi nĩ ũngĩacangĩire no nĩwe ũrarĩrĩ. Bwana asifiwe. Ndũndĩ kana nĩ mũigua kamũcemanio-inĩ keho Frida karĩtio ndeto we ũgagĩkora andũ makĩario ũgaikara thĩ ũgathikĩrĩ tiga nĩ harĩa ũtarĩ mũcene wa kwenda gũcangĩra debate ũtauma ho ĩkĩambĩrĩrio Mr. Waigua.
nĩ ũngĩcangĩire no ndeto iria ikwaragio ma ta makane ciaku tondũ ũrutanĩtio ũrĩ njaga koguo ũroneka njaga yaku ũrĩ ohana ũcio onanga mbeca ngarĩire cia kĩama angĩ angona mũthuri nĩ amũteire angona ciana ciake inyuaga angona mũrũme nĩ ahikanirie anga mũtumia wake ahikirie anga nũ wewe Bwana asifiwe njaga tera mũndũ ũcio ũngĩ njaga praise the name of the Lord Ngai ahĩtũkĩra agĩkora wĩ njaga ũguo warĩrĩirwo umenetwo usabitio wathiĩ kwĩra mami wanyu agakwĩra nĩ ndakwĩrĩte ũkahike ũmĩrĩria ithuĩ nĩ kũmĩrĩria tũmagĩre mwathani agocwo niĩ ndinauga ndũkomĩrĩrie ũmĩrĩria baba wanyu agakwĩra yona ũgĩthiĩ ndwanjĩrire koguo ikara kuo Bwana asifiwe ũgagĩikara ũkarutanio ũkerwo ũrĩa ũteciragia ũkerwo ũrĩa ũtarĩ kĩene ũrĩa maũndũ maku mothe marĩ matũhũ ona irio waruga citikoragwo cama ona ndũrĩ kĩndũ ũrehaga nyũmba ĩno ndũrĩ mũndũ wa njika nĩ ũrona njaga ĩyo ndĩrenda wone gĩcaga kĩu gĩa kamũndũ kagima Bwana asifiwe kairĩtu kagima ka mĩaka 13 rĩu nĩ hĩndĩ tũnyondo tũrũgamĩte ũguo no kenjaga no tangĩkerirĩria no tangĩkanyita kĩa hinya that is how exposed we were before Satan praise the name of the Lord no mwathani akĩhĩtũka hallelujah ahĩtũka tondũ nĩ wa wendo no tugi wake na nĩ aiga watũhete muoyo agĩkera rĩu ũka agĩkahumba na nguo yake mwathani arogocwo agĩkahumba ngĩgũtambũrũkĩria tama wakwa nĩguo nĩ kuga atĩa agĩkũhumba na nguo ya kĩgoco hallelujah ũkĩhumbwo nguo ya kĩgoco no Peterson arũgama haha inithie ũrigagwo rĩu ũyũ nĩkĩ kĩmũgiaga ndonaga nĩ akũrire rĩu ũthĩnagio nĩkĩ ũrathĩnio nĩkĩ mũtireke Peterson aine agĩkĩrirwo nguo ya kĩgoco hallelujah nguo ĩyo wekĩrirwo tiga kũreka ngoma akũhenie atĩ ndũbatiĩ kũmĩka tondũ warĩ njaga warĩ mũte warĩ mũrume warĩ mũtiganĩrie ndwendekaga ndwarĩ kĩene ndwarĩ mwene Ngai magĩũka nĩkarekei hunjie tondũ niĩ mũtiarĩ ho ngĩkĩrwo nguo ya kĩhunjio Bwana asifiwe nĩ niĩ ndekĩrirwo o ndiarĩ kĩene ona itoĩkaine ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndirĩ mũndũ ndĩracambia koguo njoherwo Bwana asifiwe hĩndĩ ĩrĩa ndekirwo introduction ndekĩirwo kanitha karĩ haha ka mabati kwarĩ na session Bwana asifiwe na ndĩrahoya ndigathiĩ kũhũrwo rĩu mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo akiuga twĩna evangelist mũgeni tondũ itũ nĩ arathire gĩthomo rĩu etwo rĩu rĩrĩa ndokire mbere ya andũ aya tondũ nĩo magĩũkaga session ngĩkĩrũgamio ngĩrwo etagwo Susan nĩ wa kuma Ũthaya Presbytery ngĩona Eldom oya ngingo igũrũ mathani arogocwo gwĩciria oragia atĩrĩrĩ kaĩ kũrĩ mũndũ ngiuma Ũthaya kaĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Ũthaya Elder Samson mwathani agocwo Bwana asifiwe matianjũĩ ũreciria nĩ manjũĩ matianjũĩ ona ũmũthĩ matinjũĩ Bwana asifiwe tondũ nĩ kũrehwo ndarehirwo humbĩtwo nguo mwathani arogocwo no ũrĩa ndahanaga horĩ we ona nĩ ũngĩarorire Bwana asifiwe sana nĩ ũtugi wake nĩ ũtugi wake tiga nĩ ũtugi wake tũngĩakuire kaĩ mũtathikagĩrĩria nyĩmbo andũ aya kana mũthikagĩrĩria irĩkũ tondũ ciothe nĩ ikĩinagwo nĩ TV citũ na radio citũ na ciothe nĩ njega Bwana asifiwe arorire ũguo twauma rĩ kwaumwo rĩ akiuma hanyũkĩte kĩnjĩra atĩ ũrĩ wa Ũthaya Ũthaya kũ ngĩmwĩra cinga na hau ũguo ndemu-inĩ Bwana asifiwe gwitũ nĩ kũrĩ ndemu we ndiumĩte kũndũ oro ũguo Bwana asifiwe maybe Grace can relate Grace tokorwo nĩoĩ kũrĩ hĩndĩ ndaiguĩte arĩ wacinga ngao ci hĩndĩ ĩmwe tene Bwana asifiwe what I'm saying is
tondu kuringana na uria wahanaga tere wa Peterson ndwendekaga no mwathani magiuka agikuhumba na tama wake agigwikira rwimbo rwa goci mwathani arogocwo na okikirwo rwimbo rwa goci ucio ni tama wa Ngai agicoka agikuhumba na nguo njega etagwo fine linen, that is righteousness, othingu. Mwathani arogocwo kungietirwo andu aria mangirugama raini-ini ya othingu ndinama wa mutonga ndungionekire no Ngai oka tondu uria warutitwo nguo wari njaga wari kindu gitangiendekire agikuhumba na othingu. Mwathani aheo goci ta uguo tu agicoka agigwikira nguo cia ciuki. No ni kuga atia? That is prosperity in his righteousness. Mwathani arogocwo ugithie na mbere na gukura ukigimaraga ati ona ni uhotaga kuhunjiria andu na urugame wiri andu ni kuri Ngai uhotaga ona riria uraigwo hinyiriirio tondu ni waheirwo a silk garment. Praise the name of the Lord. ati we ugutherema no gutherema thiini wa Ngai. Agicoka agigwikira mathaga. Bwana asifiwe. Kaa nyina mbui kuja hapa mama abu, kuja hapa mama kanisa. Oyo ana hura ri ningumenya kuria nguthi kumucuka. Mwathani arogocwo agigwikira mathaga. Bwana asifiwe. Ira kumuonia ithi madam ino ti thaka ta muhurira irohe agiuka. Oyo ni mwega tondu ni tuiganaine. Ona twatua korwa githitwo tukurwa tuiganaine. Bwana asifiwe na tutikurwa. Asante. Madam ucio ri ndenda ku demonstrate na mutumia uyu tondu njoyo na ndakuhura na hura ni ngumucuka gwiciria mani. Mundu ucio mwana ucio ri aheo riri ucio wothe ni Ngai na humbwo nguo ri agikirwo mathaga ma moko. Mwamona Mwathani arogocwo mathaga maya makuga atiriri she should worship the Lord. Mathaga mari makugoca maguthathaia. Bwana asifiwe. Ndoe no kana we ni uri ithaga ria guthathaia kana no riria tugoka guku uria ungi nake kuri mainaga roka athie bafu ni rio rokaga. Mwathani arogocwo ndukage guthathaia tondu riu ni ithaga wekiri mathaga ma moko mari ma worshiping the Lord. Praise the name of the Lord. Agicoka akimwikira irathimo cia icohe ici. Bwana asifiwe. Ithe mutiraciona ucio ni kuga agikirwo icohe cia kuga ici ni irathimo. We murathime niguo we mucambie niguo we murutanie niguo we mumenanie riu ni mute noreke ngwire I have come. We murathime wakwa. Praise the name of the Lord. Undu wa gatatu agicoka agikirwo chain ngingo ki utari mwana witu agikirwo we ndugacoke kuriganirwo ni indo imwe agikirwo kamugathi ngingo. Bwana asifiwe. Kamugathi gakuga atiriri ati ucio uri ni ruo rurira rwa Kristo. You have ruria rwa tene rwa kuria waciarirwo wamenirwo na aria maguteire ni rwatinio koguo wekirwo rurira rungi nduge ameni rwe gwitanio na Kristo acio maguciarire magigutiga in the open utatinetio. Kristo agigutinia agigwekera rwake the necklace of the cord of Christ. Praise the name of the Lord. Riu we nduri wa mbere iyo ya kumenwo we wa mbere ya Ngai agicoka agikirwo no tuthiite. Bwana asifiwe. Riu ko ni mumathai angire na kibini kimuringa ki haha uguo agikirwo muringa wa mutwe wa kuga I own you, you belong to God. Praise the name of the Lord. Then waifuku ria Isaiah 43 verse 1 and 2 Ngai akereria Isaiah akira Israeli tathiumere atiriri uthiumere Ngai uria wa mombire o ucio watumire magie thiumere ni ndimoi ni ngui na ngugwitaga ngigwetaga ritwa riaku. Mwathani arogocwo ekirwo gicuhi akirwo indo icio ciothe agikirwo rurigirwa haha mutwe. It was a bracelet, a head chain ya kuga you are mine. Praise the name of the Lord. Agitwika mwana wa Ngai ni ta kuhikia hikio ni Ngai. Ngai etikira niguo ni watetwo niguo ndwari mwene niguo wari muthinekanie but now you are mine. Ugai ameni nene. Praise the name of the Lord. Ndarekeirie hau. Imagine ati ndarekeirie ha akimwekera matu ifinisi ya matu. Hallelujah. Kwamba iciragia twikiraga nigetha tuonwo
nĩ twĩkĩraga rĩmwe nĩgetha tuonwe no nĩ tũrekĩra na meaning rĩu. Bwana asifiwe. Agĩkĩrwo ibini cia matũ nĩgetha iguage mũgambo wa Ngai. Hallelujah. Ta wĩyũrie kana matũ maku nĩ marĩ kĩbini. Ici nĩ indo iria ironeka, but they were symbolizing ũrĩa Ngai endaga mwana ũcio atuĩke kana mũirĩtu ũcio atuĩke, nĩgetha iguage mũgambo wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ ũraũigua. Agĩcoka akĩmwĩkĩra a beautiful crown on the head. Githĩ mũtionaga mũhiki mũthenya wa ũhiki ũrĩa ekĩragwo gĩkiraũni kĩega? Tene ithuĩ tũkĩhika twekĩraga nginya gagekĩrwo tũcaini gagathiĩ gagĩakagia blue red. Githĩ tiguo? Ũngĩanyonire ma we ndahanaga mũhiki. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũhi ena kiraũni mũtwe kĩrathiĩ gĩgĩcainaga gĩgakia red gĩgakia blue gĩgakia green tumarĩa gĩtuothe twa mũkũnga. The crown on the head yaugaga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe, that you are the head of all nations. Hallelujah. Atĩ we nĩwe wathurwo we warutirwo na kũu Cinga ndemu-inĩ na kũu kũndũ kũngĩ twetaga wĩrikie. Warutirwo na kũu wĩrikie gũtoĩkaine gatũra gatarĩ kĩene, ũgĩũka ũgĩtuo you are the head. I'm the evangelist of this parish for that sake. Ona mũtoĩ kũrĩa ndaumi nĩ tondũ kũrĩ ũrĩa wathuririe akĩndehe. Wona Elder Sarah gũhaha o kũrĩa arutirwo Ngai amũrutire na gĩtũmi gĩake, agĩũka akĩmũpraise haha. Nĩ Elder wa district ya Tumaini, ti kwaga kwagĩte ũngĩ tondũ Elder Sarah nĩwe warĩ athurwo atuĩke we. I'm giving just an example. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Agĩcoka agĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo gold and silver. That means deity and total redemption. No tũrathiĩ andũ a Ngai. Karathi mwana witũ. Thank you. Ngai akũrathime. Mũhũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe. Ithe tuona mũirĩtu ũcio ũrĩa rĩu agĩra thutha wa gũgemio na kũhumbwo na gũthambio na gwĩkĩrwo thaka wothe, na nĩ ekĩrirwo iratũ. Ona iratũ no ekĩri iratũ njega, iratũ ciarĩ thaka. Agĩcoka akĩanjia kũheo irio njega. Bwana asifiwe. Aheagwo mũtu mwega ũrĩa ũthurĩtwo, atĩ mũhinyu mwega, atĩ set and spotless, atĩ we ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai ndangĩekire maũndũ macio mothe atendete mũndũ. It is only through the grace of God. Nĩ ũtugi ũcio wa magegania watũmire ũgĩe na rwĩmbo rwerũ, ũgĩe rwĩmbo rwa ũgoci, ũtuĩke wa kũgocaga Ngai, ũthathaiye Ngai, ũkĩrathimwo, ũgĩkĩrwo rũri rwa Kristo, the code of Christ, ũgĩcoka ũkĩonwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ ũrũgamaga ũkauga niĩ ndĩ mũhonoku, ti tondũ wa kũmenya. Na tũngĩkũria mawathambirio nĩ thakame igana atĩ ona ndwamĩonire nĩma, no nĩ tondũ nĩ wetĩkirie. You believe that you are washed and you are born again. Na wĩragĩra ũhoro wa andũ igũrũ ũrĩa rĩhana na ũrĩa kũrĩ kwega na mandũrĩ wathiĩ kuo, no nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩtie. You have it tondũ Ngai enawe na nĩ agũtuĩte guo. Bwana asifiwe. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ mau mothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Praise the name of the Lord. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, am I still in the line of grace? Am I still in the line of grace? Mwarĩ wa ithe witũ, no ũragoca ũrĩa Ngai agũtuire mũndũ wa kũgoca? No ũrathathaia Ngai ũrĩa Ngai agũtuire wa kũmũthathaia? No ũragoca Ngai ũyũ? Nĩ ũraikara ta ũrĩa wagĩrĩire tondũ wĩna kĩraũni gĩa ũtongoria rĩ, na ũthamaki rĩ, na ũrĩ mũkũũre rĩ? Nĩ ũraikara ta ũthamaki ũcio na nĩ ũtugi ũgũkinyĩtie? Bwana asifiwe sana. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, oh,
nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, sasa nitamtumikia Mwokozi wangu siku zote. Bwana asifiwe. Ni wekirirwo rwimbo ruogoci, ni wahumbirwo no thingu. The question is, no uratwarana na uria Ngai agutwire? Mwathani arogocwo. Kana tuhanite a Kristiano agetia guku makoraga debate ya mbiririo ya mwari wa ithe witu haha uinaga nake agutuinagira giikamba nigetha twike atia na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ. Mwathani arogocwo. No twacamania haha nja, Ngai mweni uliimba vizuri, Mungu akubariki. Cio nĩ wa Kristiano wa kũndũ kũu. Mwathani arogocwo. Ndĩrahũmbu matirĩ kũndũ kũrĩkũ, na akorwo wĩ gũkũ ũmenye ũhonoketio nĩ tha cia Ngai. Ndũrĩ kĩndũ ũbatiĩ gũtwĩtĩĩra nakĩo atĩ nĩkĩo wĩ mũhonoku. Warekwo mweni araina na gĩikamba, ũreke aine gĩikamba tondũ nĩ rwĩmbo ekĩrĩtwo. Tigai gũtũthimĩra rĩera tondũ mũndũ ti mũthambie mathakame. Onaga andũ arĩa angĩ mahana mathakame. Ndũkareka Eroda atungate harĩa Ngai amwĩtĩire district-inĩ nĩ kũmũruta mahĩtia. Mwathani arogocwo. I'm talking it with authority tondũ ndĩnayo. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rekereria Ngai arutwo na atungatwo nĩ arĩa maramũtungata wakorwo we ndũrenda. Mwathani arogocwo. Tiga gũtinda ũgĩtũgia, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa wĩtĩtwo. Tiga gũtinda ũgĩtũthĩnia. Wakorwo ndũkwenda gũtungata JPRC na Mr. Waigua, tiga kũmũritũhĩria. Rekei atungate. Kũu nĩkuo etĩtwo atungate. Mwathani arogocwo. Mũrenda akagocere kũ na nĩ mwĩkĩre rwĩmbo rwogoci? Hallelujah. Mũrenda atungate Ngai kũ na gũkũ nĩkuo abatiĩ gũtungatĩra? Ũrenda athiĩ kũ? Mwathani arogocwo. Toria neighbor, ũrenda athiĩ kũ? Ta mũrie ũrenda ngatungate kũ? Ũrenda ngatungate ũ? Bwana asifiwe. Ndeto cia mũndũ waciaria watũma mũndũ oneke njaga yake kwanja tondũ nĩ wa district yanyu. We nĩwe ũciheanaga mũno tondũ nginya nĩ wa zone yaku. Mwathani arogocwo. Ũrenda agatungatĩre ũ ona arĩ na nguo ĩmwe? Ona okorwo ikara kanyũmba ga single room mwathiĩ mahoya mũtiganagĩra rĩ. Nĩ andũ aingĩ nginya matiendaga mahoya mathio kwao. Nĩ ũrĩa andũ a kanitha maragia ũru. Ngai rĩu kũu tũgathiĩ tũikarĩre kũ? Hai. Ona tugathiĩra kũ? Kwa andũ arĩ andũ a ngari. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Drivers, madereva wote, Bwana Yesu asifiwe. Wewe dereva ciothe, Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũragoca Ngai. Reke nyone nĩ ũcio ũtaragoca Ngai. Bwana asifiwe. Rĩu ngari yakwa ngapapia. Hallelujah. Rĩu magakorwo mahoya mamekwa Joyce wa mĩgui ma Ngai ngapakia ngari. Nĩkaiganĩra parking. Kwanza na ndũkuaga mũndũ, thiaga wĩkuĩte. Ndagũkua andũ, ngari yaku ndĩkagĩe gĩko. O rĩu ũrathiaga magũrũ ũtarĩ iratũ ũgĩthiĩ cukuru. No ti ndĩa ũgĩtwĩtĩĩra na nĩ tha cia Ngai. Praise the name of the Lord. Nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha. Tiga gũtinda ũgĩtwĩganĩra. Wathiaga hati ta ithuĩ. Ona ithuĩ nĩ twathiaga tũtarĩ. No wekĩra iratũ cia ihũra curaki ũmacithagia. Bwana asifiwe. Nĩ mũtiranyona? Hallelujah. Nĩ mũtiranyona? Nĩ ũtugi wa Ngai. I have nothing to boast about. It is all about God. Hallelujah. You don't have to boast, my brother, my sister. Tiga gũthiĩ ũgĩtũhũraga na rũkũngũ na maria. Mwathani arogocwo. Tiga gũtinda ũgĩtwĩtĩĩra nĩ nguo atĩ tondũ ĩno yakwa nĩ ya mbeca icio ngũrire. Mwathani arogocwo. Gũkũ gũtakĩrĩ mũndũ wĩ njaga. Hallelujah. Ona korwo ngwĩkĩra ĩno na nĩyo ngoka nayo Sunday. Ona Sunday ĩyo ĩngĩ, ona ĩyo ĩngĩ, ona ĩyo ĩngĩ ndigoka ndĩ njaga. And for your information, ingĩkua ingĩgũrĩrwo njerũ. Areka twarie na ũgathikwo na njerũ. Praise the name of the Lord. Na ingĩ ũigĩte kũu ndũngĩheana. Na nginya nĩ ũraririka no rĩu Ngai wariganĩrwo ro rĩu. Kĩnyatha gĩaku gĩa thukuru kĩraĩ na iraka ta 20 ona gĩtiamenyekaga kĩhana atĩa. Praise the name of the Lord. Kĩhana nguo cia jeshi na fulana ingĩ twekĩraga cia naironi.
ciekiragwo iraka tondu ciathiraga guku amreciria twariku no riu ndungiaria. Bwana asifiwe. Ni utugi ta mwira ringi muangalie mpe high five mwambie ni utugi. Praise the name of the Lord. Wona cihoire wardrobe ugaciona uri riu nduraciona uri icuritio nginya ingi citakuiganaga no ndungiheana waririkana uria wagurite goro na nginya mbeca icio ni Ngai wakuhete. Bwana asifiwe. Some of us mangionganiririo miaka iria mathomire high school ndengenina miaka 4 kana no utuike omwe no riu tondu ni wakinyire you are doctor you are whatever. Bwana asifiwe. Na ni no ngutuika fuana na thaici ndi evangelist na ndikirio muthomu ndi na ka diploma gakwa na no ndirathoma ka degree no ndingireka warie tondu mwathani ni agundandikite gwikite tawe tondu ndui na bibata ino ndi nayo ya kurugamaga mbere yanyu ya guthomithagia andu kirathi magatuika madikoni magatuika maeroda na ngakenaga ngimona mwathani arogocwo no ngamwitira. Let me tell you it is the grace of God. Ndumuririkanie ni utugi muringaringe wega guku kiandu amwira ni utugi. Bwana asifiwe sana. Ngai agikuhumba na riri no ndugocaga na wina rwimbo rwa kugoca nduikaraga uthingu-ini tondu wira waku ona nduiyaga na ndutharanagia we nduri githaria. Bwana asifiwe. No itharia ciothe ni uciui. Bwana asifiwe sana. We nduiyaga no aria maiyaga ni umo. Bwana asifiwe. We nduhenanagia no andu aria othe basa nginya aria matanarara kwao hwaini uwi nginya atumia aria matetwo ni arume na kiria kiratumire mateo niwe uwi. Bwana Yesu asifiwe. We wagite guteo ni undu wa utugi wa Ngai. Angi mekigeranio-ini reke mahituke reke meke kigeranio kiao mahitu. Bwana asifiwe. Muririkanie ni utugi. Bwana asifiwe. Coka tugoka haha twageria kuina ndungiina kwanja wakora ni urainithia. I am praising now. I am praising. Ngai nginya ucio ni araingirire kwaya. Hallelujah. Ngai andu maine mwathani arogocwo ndwari ho makihumbwo nguo ya rwimbo ni Ngai wa mahumbire. Reke magoce Ngai wa reke mundu agoce Ngai wake tondu ndwari ho agikirwo rwimbo rwa ugoci ndwari ho akirwo thiaga na njira ino ndwari ho agitwo wachana na yeye atumikie Mungu wake tondu ni utugi wa Ngai. Amwe maririkanaga aguthiaga kuga undu ungituma mundu ungiigue uru aririkana netha igwirirwo akauga Ngai ndeithia na undeithie ndikehie no reke ndute mundu uyu ruo-ini atige kuigua ruo na we uri hau na migwe yaku naigua aratwitira riu ndari mundu utaraigua kihunjio giki amenete muno. Bwana asifiwe. Tigakumena dada nyenda tu tondu ni utu. Hallelujah. Ni utugi ugikirwo kirathimo ukirathimwo ukirathimwo no hau uhitukagira andu aria tutari parking tuthiaga ku park handu he mundu ucio ukuroragira ngari mweha ka 50 uthuranagio guo kibunjaga ukiinuka nigetha utige mutigire 50. Bwana asifiwe. No no tingirithi iria nene ucitangite ha na muthuri ucio ma ungi munengera ciringi 200 hihi ni angi ka 50 matema kana gatingiuma nginya ona iria bagiti imwe no ni ko mutigagira no we murathime no ndungiruta ndungiteithia andu tariu guko tuturaga with feeder family na nie ni ngucokeria Ngai ngatho tondu ndanakorwo haha tukihe andu irio. And one day we prayed na tukimera ngimahunjiria ngimera we are not giving you tondu mutire ni ihinda rire mubataire tuoka guteithania bata wanyu twamu extendera guoko nigetha muka extend. Let me tell you the next time gutiri ona omwe wokire kugira irio. Bwana asifiwe. Na we ndungi extendera mundu guoko gwa kirathimo na niguo morathimetwo ni Ngai ndungigurira mundu ona mutu omwe wa kabagara na ari mari utuku ucio na gwaku uracikirire dustbin hwai tondu uracirutire fridge urona riu waikira andu citiragira ngane cia ikara muno. Bwana asifiwe. Kamaka ni utugi nginya wa kuiga irio fridge. Hallelujah. Bwana asifiwe.
ta mũririkanio mwĩre nĩ ũtugi ndiĩ kana nĩ araririkana atĩ nĩ ũtugi atĩ nĩ ũigaga tũirio burinji rĩrĩa andũ marararĩra na Ngai nĩ akũrathimĩte ciana itirathoma no wĩra waku nĩ kuga Ngai ng'ania nĩ aremereirwo nĩ gũthomithia mwana Ngai mwana wa ng'ania ngatũraga gũkũ ũgĩtaga mwana ũmũhũngage ko tathomaga imagine na nĩ andũ a Ngai a kanitha honoku you people you should realize that it is by the grace ũhotete gũthomithia ciaku Ngai ndũcokerie Ngai ngatho tondũ ciaku irĩ cukuru ti nyingate na ko wahota ũextendere mwana ũcio mũrĩhĩre onokorwo no bithi nuthu tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte thiĩ ũrĩhe haleluya tiga gũtinda ũkiuga nyina ndeciragia wewe ciria nĩ wewe ciragia mũno katarĩ ũtugi andũ angĩ gũkũ mũndũ aheo kĩndũ nĩ Ngai nĩ gũcora njũkĩraga tene and so what nĩ igana mokagĩra thaa icio ũkĩraga magokĩra magathiĩ gĩkomba na matiendio nakĩ no we Ngai agagwenda agagũtuga agagwĩka wega na ndũngĩreka mwana we nĩ athome ũmwĩtaga ũkĩmũhũngaga kĩmũragia kaĩ cukuru ĩyo mamu wanyu arega mbia cigana mararega gũkũrĩhĩra nĩkĩ Shetani acindwe ona ũcio waku ũkinyĩtie hau akinyĩte wĩ wĩra praise the name of the Lord nĩ ũtugi wa Ngai hallelujah nĩ ũtugi wa Ngai nĩguo tũmĩte ciana ciaku ithome na cione mawĩra na gũkũ nginya tũgĩka fundraiser ndũngĩmeta moke mongerere cukuru yakwo citũ ithome oi matũteithĩrĩriei Bwana asifiwe oi metemerei marehe mbeca oi twitũ tũthome haleluya gakwake PP1 na ndingĩthũraga gĩthomera thukuru thaka teno itũ nakau kangĩ nĩ gagũka next year no gagũthoma Mwathani arogocwo Ngai mũtangĩtũteithia manarĩ mweri 18 tũkarĩkia tondũ nginya hau tũthomithĩtie ona ithuĩ twathomithirio nĩ ũtugi wa Ngai tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte rĩ tondũ wĩ mũrathime mwarĩ wa ithe witũ rĩ Paulo akĩra kanitha wa Efeso ithuĩ twarĩ andũ akuo hĩndĩ ĩrĩa twatũraga tũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro twekaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ no Ngai nĩ tondũ wa wendo wake verse 5 na tha ciake agĩtwenda agĩtũhonokia nĩ tondũ wa ũtugi praise the name of the Lord ndwahonokirio nĩ kĩndũ kĩngĩ korwo nĩ ciĩko njaga ciaroragwo niĩ itangĩkĩrĩ evangelist kana nyumĩte ku Ngai mũticokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi atĩ nĩ mũrĩ evangelist hallelujah ũreciria nĩ kũngĩrĩo ndagũkũ ona ũmwe you should be grateful atĩ ũtugi wa Ngai wĩkuo nĩ tũrĩ na Elder Ngũnjiri haha atĩ arĩ ciamani wa kanitha kũrĩ andũ maiguaga kwao atĩ nĩ Elder wa kanitha na ikaraga Nairobi kanitha kangĩ ka Nairobi Bwana asifiwe makoria Ngũnjiri ũrĩ ũmwe hallelujah Bwana asifiwe tondũ nĩ ũtugi wa Ngai Paulo akiuga Ngai agĩtwenda agĩtũiguĩra tha nĩguo arera andũ a Efeso agĩtũkinyĩria ũtugi wake tũkĩhonoka rĩu twĩtagwo ciana cia Ngai na nĩguo kũrĩ hallelujah Bwana Yesu asifiwe mũndũ wagaragaraga thakame-inĩ tigaga kuona acio me thakame-inĩ matakinyĩrĩirwo tondũ we wĩ mũkinyĩrĩre wonage ta matagakinyĩrĩrwo ihinda rĩao nĩ rĩrĩkinya Bwana asifiwe no ũmũthĩ aragaragara no ũmũthĩ atarĩ na rwĩmbo no rĩrĩa rĩkĩrwo arĩina kũrĩ we wambagĩrĩrie kuga Ngai ũyũ nake araumire ku kwanza ndũĩ nĩ kwanĩrwo pastoral session mwarimũ nĩ arĩ haha kĩrathi nĩ ndĩrarĩkirie rĩu ndarwara arĩa ngatwara pastoral ndirĩ nangĩ rĩu mandamũthaitha mũndũ wothe ũtarĩaga gĩathĩ oke ahe wĩra haleluya gĩtagwo kĩama kĩa mabata na Gĩkũyũ ũkaga ũkona kĩama gĩa athuri a kanitha ũkamera niĩ rĩ ndarĩ wa kanitha kana ndirĩaga gĩathĩ na no nyende kũrĩa gĩathĩ no nyende gũtuĩka full member ndungataga itarĩ na mũhingo kanitha ũyũ ũgagĩkwĩrwo kũringana na ciũria iria magũkũria na irio gũcokia rĩ magakwĩra kana no ũgĩe na mũhingũro ũhingũrĩrwo kana nĩ ũgweteterera Bwana asifiwe gaka nĩ ka mũtaratara wakĩrwo nĩ ũkũhingũrĩrwo tũmagwo kũrĩ ũyũ Mwathani arogocwo rĩu koguo wakorwo nĩ waigua ta ũngĩhingũrĩrwo we andũ a PCA nĩ moĩ no korwo umĩte kanitha ĩngĩ ũrokire PCA nĩgetha mĩtaratara na mĩbango na mĩthiĩre ya kanitha gaka wĩragwo ũke kĩrathi woka gũkũ parish ĩno nĩ niĩ ũkora
we ukai muthome. Haleluya. Mwathoma ri aria mathomete no mauge. Na tondu ni tukarikia mweri 12 ri tiga guikara uguo tondu rwimbo ruru waheirwo ri kanitha-ini gaka ka PCA ri wakorwo wina rwimbo rwa tungata waheirwo ni Ngai no nginya ukorwo wi full member. Tigaga gutinda ugiturakarira ndurathurwo na ni urenda guthurwo na ni we wihingiriirie mwarimu akiri haha na session kirakineanireire pastor. Bwana asifiwe. Ukohingurirwo nigetha ucio wonaga agika uru ri uke uthurwo umuonie gwika wega. Haleluya. Turuthuranaga mweri wa kenda riu twatigie hanini kwambiria kwanira ithurano. Haleluya. Tiga gutindaga ukinyarara andu no ramanyarara tondu mundu ucio areka uguo ni kumenya kuria arutitwo ni Ngai. Onawe ta ikara thi utare kuria Ngai akurutite wone uria uhumbitwo riri ati no wigurire kanyama kiro emwe Mr. Waigwo rie na twariaga Dithemba na rimwe gukaga kugurwa mugaikara murakareire baba wanyu na ni mbeca toima no riu no twite o tuthinjire mburi na turie. Tigana na ucio tarahota na rikorwo Ngai aguteithia na rikorwo Ngai andeithia. Bwana asifiwe. Ndigekuona washikwa kigaragara thakame-ini menye ona nie ni ndariho. Praise the name of the Lord. Ona nie kwe hinde ndariho itare kiene Ngai akinjiguira tha. Bwana asifiwe. Aya matiambiriirie mari athuri a kanitha ni gutwika maratwikire ona angi maramurirwo turi o guku iyo iso turonire angi maramurirwo turi o guku na angi mararitaire turi o guku mamuritwo tutanoka because they have faithfully followed. Bwana asifiwe. Onawe hau wathurwo umenye ni Ngai wa gukinyia ho no tugi wake. Wathurwo guild, wathurwo PCMF, wathurwo evangelism ikondo gutuma Ngai akene tondu ni utugi wa Ngai wa gukinyia ho. Na wana mundu urora tiga kumutwira tondu ithuĩ andũ a kanitha thĩna witũ nĩ gũtuanĩra. Twatwĩkire oruma gũcambania wenda gũcambio wega Grace wa Ndegwa ndũgũcambio nĩ andũ aingĩ kwambĩrĩrwo nĩ Suzani na wa Mutonga na wa Ngũnjiri na wa Kimani. Acio nĩo makũĩ mũno nĩo spouses na evangelist na aya nĩ ithuĩ tũgũgũcambia mũno tondũ nĩ ithuĩ tũko na andũ a Savana. Haleluya. Andũ a kanitha nĩ ithuĩ tũĩ kũiganĩrĩra igenyo mũno turiganĩirwo atĩ tũkinyĩtio hau tũkinyĩtio nĩ ũtugi wa Ngai. Praise the name of the Lord. Tathi ũkĩririkanaga atĩ mwarĩ andũ akuo kana tiguo Bible yaku yandĩkĩtwo ni yakwa kĩrĩguo ĩkugĩte kana nĩ itanathoma wega. Ona inyuĩ rĩ Ngai atũmire mũgĩe muoyo rĩrĩa mwarĩ akuo nĩ ũndũ wa mahĩtia na mehia manyu. Nginya niĩ nginya we nĩ Ngai watũmire tũgĩe muoyo tondu wa wega wake agĩtũkinyĩria. There is nothing that we can stand tuge atĩ niĩ family itũ tondu baba arĩ treasurer wa kanitha mami arĩ wa kanitha mũno nake arĩ karani wa LCC hĩndĩ ĩmwe na niĩ ndahonokire nĩ tondu wa ũguo. Haleluya. Nĩ tha cia Ngai. Ona tokorwo mami ndanjũĩ ũrĩa Ngai anjũĩ ona njiarĩte nĩ tha waiguĩrĩirwo ũkĩendwo ũkĩendeka ukiendeka nĩ Ngai ukiendeka kũrĩ andũ nĩ makũheaga gĩtĩo andũ nĩ makũroraga wega tondu wega wa Ngai nĩ wa gũkinyĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ matatũ ngĩrĩkia marĩa mũndũ agĩaga namo akinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũtugi wa Ngai ũtũmaga tũtũre muoyo. Hallelujah. The grace of God gives us life. Ona tũtarĩ a gũtũra ona tũtarĩ na origin ona tũtoĩkaine tũrĩ akũ twĩ gũkũ na tũkinyĩtio kuo nĩ ũtugi tũkahumbwo riri nĩ ũtugi wa Ngai tũkaheo mĩeke ya gũtungata tũkaheo ciana tũrere tũkaheo athuri kana atumia tũikaranie nao tũkaheo aciari tũmatungate tondũ nĩ matũtungatire twĩna muoyo. You are surrounded by life. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wĩna muoyo na wĩna muoyo to wa gũkũ nginya wa tene na tene. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wetĩkĩra ũtugi waku ũgũtongorie nĩho tũinire kĩbungo kĩa mũico tũiga na ũtugi watũ na ithuĩ nĩtũ
tũkenaga tũkĩgocaga tũrũme atĩ mĩaka ũtugi ũcio ũtũhete muoyo ũgatũma ũgĩe mũkuo ũgatũma uhugage niĩ ndĩ ndungata ya Ngai niĩ ndĩ mũhonoku niĩ ndĩ na rũri rwa Kristo thĩinĩ wakwa nĩ ũtugi ũkũhete muoyo na wetĩkĩra ũtugi ũcio gũtwarĩ ũgũkinyie ũgagũkinyia muoyo-inĩ wa tene na tene. Praise the name of the Lord. Number 2, grace brings restoration. Hallelujah. Ũtugi ũrehaga gũcokererio na kũrehwo mwathani arogocwo. Ndĩrenda wone kana gaka hĩndĩ ĩyo kegaragagia thakame-inĩ kena rũrĩrĩ rwako gatigĩtwo gateanĩtio gataramenyeka nĩ kaũ no nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai gakĩneneha gagĩkũra gakĩhumbwo riri gakĩagĩra tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga gatuĩke. Mwathani arogocwo. Wĩrore ũrĩa Ngai egũcokereirie nĩ maita maigana ũcemanĩtie na setback. How many times? Ndĩga nĩ ũrĩ wathi gwĩka interview. Ndiĩ andũ a rũcinĩ niĩ nĩ njĩkĩte interview ya mbere ndarĩ na mĩaka 22 ngĩthiĩ ngĩka parish itũ ndĩragũtuĩka bwana. Haleluya. Ndarĩ na mĩaka 22 ndĩragũtuĩka bwana. Tũgĩthiĩ tũgĩka interview na my friend twarĩ a youth. By the way na mũthuri ũcio nĩ aratuĩkire mũtungatĩri wa kũrĩa Karĩma parish Uthaya Presbytery tagwo Jona Kairũ arĩ wa Kayore arĩa marĩ a Kayore no mamũmenye. Twĩ youth tũiguĩte mwĩto ũrĩa ũkĩte tũgĩthiĩ tũgĩka interview na tũkĩhĩtũka gũtirĩ kĩndũ twagũire no tũkĩrwo bai mũthiĩ mũgoka thutha wa mĩaka 3 mwakinyia mĩaka 25. Hallelujah. See, that is a setback. Hallelujah. Na nĩguo kũiguĩte wĩtĩtwo halafu nginya weka interview wahĩtũka ciothe ndũnagũa no ndũkinyĩtie mĩa. Praise the name of the Lord. Ngĩgĩthiĩ itanakinyia mĩaka 25 rĩ ngĩona mũndũ wa kũhikia niĩ ngĩhika. Arasifiwe. No Ngai ndatiganire naniĩ ndahika ũguo. Interview ya mbere ĩrĩa ndekire yarĩ ya gũtuĩka evangelist wa parish. Ngĩthiĩ ngĩtuĩka rĩu ũyũ rĩ nĩ mũtumia na nĩ mũnini mũno nĩ hĩndĩ arahikire. Haleluya. Rĩu reke ambe atige. Haleluya. Ngĩikara ngĩgĩa kana ka mbere na ga kerĩ. Ũreciria nĩ mĩaka ta igana nĩ duration ya mĩaka 3 ĩna hau ũguo. Kana asifiwe. Gĩcoka gũkĩrwo rĩu rĩ nĩ kũrendwo evangelist no tũtigwĩka interview andũ mathiĩ kanitha kao marore. Makĩrora parish ng'ima makanitha 11 makiuga mũndũ ũrĩa tũrona agĩrĩirwo no mũtumia ũrĩa wa gĩtaũ wĩtagwo Kamũyũ ũcio no we ũngĩagĩrĩirwo gũtuĩka evangelist. Praise the name of the Lord. There are times of setback but there are times of coming together and restoring tondũ ũtugi nĩguo wĩkaga. Let me tell you ũngĩanyonire ngĩkinyũkia na GB 1 njĩkĩrĩte thuti ya size 12 mwathani arogocwo. Njĩkĩrĩte thuti ya size 12 ngirĩthi ngĩthiĩ parish ngatuĩka evangelist ngĩthiĩ ngĩkora kwĩna interview ngĩkana ngĩhĩtũka no ngĩrwo ndũkwamba gũka wĩra na rĩrĩa ũgoka. Haleluya. Niĩ ngĩinũka na ngĩeterera thutha wa mĩeri 6 ngĩtwo ngĩũka and I became hallelujah ngĩtungata mĩaka 3 ngarĩhwo mweri ũyũ ngari na mĩeri 3 itarĩ mũrihe ngacoka ngarĩhwo cia mweri ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngĩtungata gwĩcoka parish ĩkĩgaywo itũma parish 3 gwĩtuĩka tondũ parish ĩmwe ndĩrĩ na hinya wa kũrora evangelist. We Susan nĩwe ũrĩtũtungatagĩra parish ĩyo na ũgatungata ĩno tondũ ndĩrĩ na kanitha ĩyo na ndĩrahotaga gũtungata 11. And I went there for another 1 year na nginya. Bwana asifiwe sana. But I have no grudge upon them. Tondũ kũrĩ Ngai wokire akĩrehe restoration akĩndehe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na nĩ ndungataga na manjĩta mathiaga na wendo mũingĩ mananga mahunjĩria na ngamera Ngai nĩ okaga because setbacks means there is something that will come back more powerful than you are. Praise
Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa grace yatuĩka so realized, it brings restoration. Tokorara ciana ciaku ũgaciagĩra kĩene, ũgaciagĩra mũtũrĩre, ũkarora ũkona gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Tondũ nĩ ũrĩa mathirire na mathoma, na kĩrĩa mathomire gĩtirĩ handũ kĩroneka wĩra, reke ngwĩre. There is a grace that is bringing restoration. No mage gwĩka wa kĩrĩa mathomeire. Ngai amahe mweke ũngĩ wa gũtungata ũndũ ũngĩ. Na magĩe mbia, na mathereme, na mage gũkũgia, na magwĩte ũkahingũre nyũmba ciao. Praise the name of the Lord. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Hallelujah. Because there is a grace that brings restoration. And number 3 and the final one, grace brings glory. Ũtugi wa Ngai ũtũrehagĩra riri. Wetĩkĩra gũikara ta ũtugi wa Ngai, wetĩkĩra gũtherera ũtugi-inĩ wa Ngai, ũkaugaga nĩguo ndĩmwanũre, ndĩmũrutanie biũ, Mwathani arogocwo. Ũgathiaga wĩra na marũa ma kũricaini mũhuko, tondũ kũringana na harĩa mũkinyanĩtie na boss wa mũtonga, ũraigua no, ũndũ ũyũ nĩ anjirĩte mũno, ũndũ ũyũ nĩ arahũthĩra ũru. Praise the name of the Lord. Na kĩrĩa ũrorio nĩ tondũ maga gũthomithia tũmũndũ tũrĩa ũthomithagia, tũkahĩtũka, tũgakena, tũkaugaga ũyũ lecturer ako sawa. Haleluya. No tondũ kũrĩ mũndũ ũtarutaga wĩra wake wega, agagũtindĩkĩrĩria. Ũngĩ nĩ biacara-inĩ, akũhatĩkire tondũ andũ mokaga haku, ũkamarĩria wega, ũkamera Ngai amarathime, ũkamatungata wega, makagũra nyina wa mbũi. Au tondũ no haku mokaga, neighbor waku nake ndendaga gũkuona, na nĩ riri wa Ngai tu. Praise the name of the Lord. Tondũ andũ arĩa moyaine na Ngai wao nĩ mekaga maũndũ ma ũcamba, na matikaga oro ũguo tondũ tio metongoragia. Andũ magagũtindĩkĩrĩria, no ũngĩtĩkĩra gũikara ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩ ũikaraga na riri wa Ngai. Nĩ mwanyona niĩ? Ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 10 ũtungata-inĩ wa evangelist parish-inĩ ĩno kuma Embakasi. No ndicainĩte maita 15. I have resigned for 15 times. No gũtirĩ marũa na mamwe marĩ makinyĩra session clerk. Ona mamwe. Ginya tuoka gũkũ, Elder Ngũnjiri was our first session clerk in Sociani Parish. Ndandĩkire marũa ta 20. Mamũgwanja nĩ mahĩndĩ ya Elder Ngũnjiri arĩ session clerk. No ndarĩ athoma ona mamwe, tondũ ndarĩ akinyĩrwo nĩ. Ũreciria ndaricainaga nĩkĩ? Nĩ ũrĩa ndindĩki? Nĩkĩ mũrandora ũguo? Nĩ ũrĩa ndindĩkirwo, rĩngĩ ona tio. No maũndũ marĩa mandindĩkĩte mataramenya. Ngona haha no ndicainire njoke nyumĩrie njagwo. Haleluya. No Ngai nĩ tondũ ũtugi wake woka nĩ ũhumbaga mũndũ riri. Ngatungata na maruo mau, ngatungata na mathĩna mau, ngatungata na setbacks icio, ngathomithia andũ. Ta rĩu njemanagia na mũndũ akanjĩta mwarimũ, ũreciria njiguaga atĩa? Elda Maroba, Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩ nithomithĩtie kĩrathi, na tigwĩtĩĩa ndĩretĩĩa. Bwana asifiwe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akoragwo na mawonje make, no watwarana na ũtugi wa Ngai, ona wĩna mawonje ũkahumbwo riri mweni. Haleluya. Ũkagĩa na riri wa Ngai, handũ kuonaga mawonje maku, monaga Ngai mũingĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Rũgamai, kĩunjio nĩ gĩathira. Ũtugi wa magegania ni wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtu eningĩigũka maithĩ
ugukinyitie hau rugama wire Ngai no hingure kanua gaku uhoe ucokerie Ngai ngatho wenda kuoya moko na iguru woyo mwire ni wega tondu wa kuria kurutite kou wathinĩkanĩirio kou watetwo agĩũka agĩgũthambia ũtarĩ mũthambie agĩũka agĩkũhumba riri wake agĩkũhumba na nguo yake agĩgwĩkĩra mĩgathĩ agĩkwĩra mitira agĩgwĩkĩra maũndũ mau mothe agwĩkĩrire na iratũ ĩra Ngai agũteithie kũrĩa ũngĩkorwo ũtaikarĩte ũrĩa kwenda kũrĩa ũremetwo nĩ kũina nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makũingĩrĩire kana nĩ ũrĩa maũndũ magũikarĩire magagũtindĩka magagũkinyia mũico maũndũ marĩa magirĩtio goce Ngai na nĩ wahumbirwo nguo ya rũgoco maũndũ marĩa magirĩtio ũikare ũthingu-inĩ na wĩnaguo maũndũ marĩa matũmĩte wage kũigua Ngai na nĩ wekĩrirwo kĩthini gĩa matũ gĩa gũtũma ũiguage mũgambo wake maũndũ marĩa magirĩtio the crown that he put you on your hand is ine. It is time to tell God I surrender all ndeneana ũtugi-inĩ waku Ngai I surrender to your grace oh God tweneana ũtugi-inĩ waku Mwathani tũkwenda gũtwarwo nĩ ũtugi Ngai tũkwenda gũtherera ũtugi-inĩ waku Mwathani tũkwenda gũthiĩra ũtugi-inĩ waku Ngai ũthiĩ ũgĩtũheaga muoyo ũgĩtũmaga tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro ũgĩtũhumbaga riri nĩgetha tũkinye ũrĩa ũkwenda Ngai nĩtwagũtĩĩa nĩ gũtũririkania it is through grace that we are not dead in our sins nĩ ũtugi ũtũmĩte tũkorwo muoyo nĩ ũtugi ũtũhumbĩte riri nĩ ũtugi ũtũmĩte tũgĩe na gĩkeno nĩ ũtugi ũtũmĩte twendeke nĩ ũtugi ũtũmĩte tũtĩĩke Mwathani tũteithie gũikara ũtugi-inĩ waku nĩgetha tuone riri ũyũ Ngai ũyũ Mwathani waheire mũirĩtu ũyũ Mwathani ũkĩmwĩra ndatũmirio thakare na ngĩkũhumba na wendo na ngĩkũhumba na indo icio ciothe ũgĩthakara ũthaka waku ũgĩkinyĩra andũ othe tondũ ũguo nĩguo ndendaga tũteithie Ngai tũteithie Mwathani tũgũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ ũraigua ũtugi wa Ngai nĩ ũragũkinyĩrĩra mwandĩki wa rwĩmbo rũu twaina rwa ũtugi wa magegania etagwo John Newton arĩ mũtungatĩri wa Anglican one of his quotes and the best one oigire atĩrĩrĩ na ngũthoma na gĩthũngũ I'm not what I ought to be I'm not what I want to be I'm not what I hope to be but still I'm not what I used to be and by the grace of God I am what I am. Praise the name of the Lord. No ũcio ũrenda gũtuo ũrĩa Ngai arenda nĩ ũndũ wa ũtugi. We are what we are. The position you hold in the church and also in the society wĩho nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. No ũcio kwenda kũkinyĩrwo nĩ ũtugi ũmũthĩ ahonoke arutwo kũu aregaragaria no ũcio ũraigua nĩ akwenda gũkinyĩrwo nĩ ũtugi athambio mũthĩ atinio rũrĩra ekĩrwo rũrĩra na kĩrengereri kĩa wendo wa Ngai. Are you there? You want to give your life to Jesus? Kana hihi nĩ wahonokete no ndũririkanaga kana biũ wĩ mũhonoku no ũrĩ o gũkũ o kũu wĩgaragarĩirie Ngai nĩ okĩte na nĩ arahĩtũkĩra ũmũthĩ gũkũ arenda gũkũruta kũu ũtũre arauga ũtũre ona ũtarĩ wa gũtũra. Mwathani tũtirĩ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ ona tũtirĩ ũrĩa tũngĩenda gũtuĩka ona tũtirĩ ũrĩa twĩriragĩria gũkorwo tũrĩ no tũtirĩ ũrĩa twatũire. Ũtugi waku nĩ ũtũgarũrĩte Mwathani, ũtugi waku nĩ ũtũhete marĩtwa merũ. Amwe itũ twĩna taitũ tũtangĩetirwo Mwathani,
amwe twina maretwa twetagwo tutangitagwo mega matumaga tuteke no nĩ ũtugi waku Ngai. God, it is your grace that has made us to be who we are. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ta kanitha wa Asociani, individually and corporately, God, ndũkanareke tũriganĩrwo. It is your grace that we are what we are, oh God. Nĩgetha ũtugi ũcio Mwathani watũkinyia tukagocaga tuona andũ arĩa angĩ manyihanyihĩirwo cio matarĩ na taitũ ta citũ kinya ithuĩ nĩtũgakenaga tũkĩgocaga tũrũme miaka twetheno Mwathani tuteithie kumenyerera nguo ya kigoco ĩyo watwĩkĩrire, tuteithie kumenyerera ũthingu ona ũtheremu wa ũthingu, tuteithie kumenyerera irathimo ciaku ona rũrigi rũu watuohire naruo rwa Kristo, tuteithie kumenya tũrĩ aku Ngai, tũiguage mũgambo waku, tũikarage ũkũũri-inĩ waku, tũikarage tũrĩ aku Ngai, ũtugi ũyũ ũgatũtwara nginya ũgatũkinyia tũtũũre tũkenaga mĩaka ngiri ngiri tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you, evangelist, and pursue your dreams. Bwana asifiwe. Pursue your dreams na Ngai nĩegũkinyanĩria merirĩria maku ona ma ngoro citũ. Ngai akũrathime tondũ wa kiugo kĩu na ithuothe tũtuĩke a kũrathimwo nĩ Ngai. Mũini wa rwĩmbo rauga Jesu nĩngwendete mũndũ wĩrĩri mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũago kahotana mbara ciakwa ciothe ũrũago kahotana. Tũrũĩrĩrwo nĩ Ngai nĩ tondũ atũrũĩrĩra nĩ tũgũtuĩka a kũhotana. Nĩ twatũkinya mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega na mũhoere bũrũri witũ. Hii maandamano si kawaida. Bwana asifiwe. Sio kawaida, inafaa tuende mbele za Mungu na tumwambie ciana rĩu ta rĩu ciharĩrĩrie gũkaga gũkorwo igĩthiĩ wĩra igĩthiĩ cukuru mũthenya wa Wednesday, na the past maandamano mumeona vile kumeenda. No ndiĩkĩrĩte kagoti gaka tondũ ndĩ wa kũu kũragomwo. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ wa Ngai na nĩ Ngai ũgũtũhotanĩra. Mwathani agocwo. Wakati huu tunataka tumetamatisha ibada yetu. Elder Maroba tuombe ndipo sasa turudi festri. God bless you all and have a blessed week. Thank you. Maroba. Tuamke, tuamini na tuweze kuomba. Jehova mwema, twaja kwako adhuhuri hii njema, tukikushukuru kwa wema na uzuri ambao umeweza kutupa tukaweza kuiona siku hii. Asante Baba kwa kuwa wema wako na ukuu wako unazidi kuzipitisha ndani ya maisha yetu. Asante kwa kuwa umekuwa Baba mwema na Baba mkuu maishani mwetu. Asante kwa mikakati, njia zetu na yale yote ambayo umeweza kuyafanya na kuyatenda Jehova. Hii yote ni kwa sababu ya neema na huruma yako Jehova. Na ndiposa adhuhuri hii ya leo, Jumapili hii, tunasema sifa na utukufu vyote ni kwa sababu ya jina lako. Jehova mwema, twaja kwako tukikushukuru. Hata baada ya kumega mkate mkuu ambao ni neno lako, kwa kuweza kuzungumza na kunena ndani ya roho zetu,
kwa kuweza kutuamsha na kutuongoza katika njia inayofaa, kwa kuweza kututembeza na kutuelekeza. Jehova mwema, twaomba wema wako na ukuu wako uweze kutuongoza katika yale yote tutaweza kuyafanya na kuyatenda. Asante kwa uwezo mpya ambao umeweza kutupa Jumapili hii ya leo. Tembea nasi katika yale yote tutakayofanya wiki hii. Tunakushukuru Baba, hili neno litaweza kuwa nguzo mpya katika maisha yetu, mwamba imara ambapo tutaweza kusimama na kutembea katika njia inayofaa. Baba mwema mwenye huruma, tusikie jioni hii ya leo na uweze kutuongoza katika yale yote tutaweza kuyafanya na kuyatenda. Asante kwa kutuamsha na kutupa msimuko mpya Jehova. Neno lako liweze kutuongoza katika yale yote tutakayofanya, mienendo yetu, tabia zetu na yale yote ambayo tunakadiria kufanya wiki hii na katika maisha yetu. Tunakuamini wewe Baba ili uweze kutuongoza na kuwa nasi. Asante kwa kuwa umekuwa Baba mkuu. Neema yako Baba iweze kuwa katika familia zetu, tabia yetu na mienendo yetu, yale yote tutakayosema na kuyatenda, mazungumzo yetu na yale yote ambayo Baba tunakusudia wewe uweze kutuonyesha. Tunakushukuru. Tembea na wanao Baba siku hii ya leo. Kanisa hili twaliachilia mikononi mwako Baba mwema, na tutembeapo kule nje Baba mwema, wengine wakituona wasituone sisi, bali waweze kuona uso wako na mienendo yako ndani yetu. Jehova, tunakuomba uweze kutuongoza na kutuelekeza. Twajiachilia kwako kama sadaka inayoishi Jehova mwema, ili uweze kututumia kadri ya mapenzi yako Jehova. Sema neno moja tu ndani ya roho zetu Jehova mwema, na ziweze kupona. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu sote tuseme, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Worship tutongorie na rwimbo, na nyingi mutongoragiria njitagwo Mr. Wanjohi na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Praise and worship, utuhe rwimbo nigetha turute Zina ililia makinyile Uitorodani na maiga Kaya kira Joshua waiga Ulianeluwe atagate Nasi ozia nyingi kamuria Kilia yetumile